Theophilus TV, Murata wa Ngai. Dear Lord, we say thank you. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwema katika maisha yetu Bwana. Peke yetu hatuwezi Bwana, tunakuhitaji maisha yetu Bwana. Dear Lord, we say thank you for this new day. This new day, my God. Tunasema ni asante Bwana. The 19th of October. Tunasema wewe ni Mungu Bwana. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zetu Bwana. Pokea sifa zetu Bwana. In the mighty name of Jesus. We speak of your goodness from our hearts, my God. We speak of the things that you have done in our lives, my Father. In the mighty name of Jesus, standing here, my God, it has taken your mercy, my Father. In the mighty name of Jesus, taking this microphone, my God, it has taken, dear Lord, your mercies, my Father. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu Bwana, tukisema wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Peke yetu hatuwezi Bwana, tunakuhitaji Bwana. In the mighty name of Jesus, we glorify your name. We honor your name, my Father. In the mighty name of Jesus, have your way in our lives. Have your way, my God. Have your way, my Father, in our families. Have your way, my God. Have your way, oh my God, at our workplaces. In the mighty name of Jesus, have your way, dear Lord, to all the learners, my God. In the mighty name of Jesus, pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana. In the mighty name of Jesus, kufika hapa Bwana, the 10th month of the year 2025, tunasema ni asante Bwana. In the mighty name of Jesus, and as you have said, dear Lord, in Ecclesiastes 7:8, my God, that the end of the matter is better than the beginning, my Father. We declare that the ending of this year, my God, it is going to be glorious. In the mighty name of Jesus, we speak your goodness. We speak your, dear Lord, have your way, my Father. In the mighty name of Jesus, pokea utukufu wote Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunasema wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwema. In the mighty name of Jesus, we say thank you, my Father, for the service that has ended, my God, the morning prayers. Tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu Bwana kwa yote ambayo umetenda Bwana. Hakika umetenda mengi Bwana katika maisha yetu Bwana. Umetenda mengi katika familia zetu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, give us strength this day, my God, to worship you, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, prepare our hearts, my God, to listen to you, my Father. In the mighty name of Jesus, open our spiritual ears, my God, to listen to your word today. In the mighty name of Jesus, we rise against all forms of distractions. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, all the distractions, my God, tunakataa. In the mighty name of Jesus, na tunasema we are blessed of you. We are blessed of you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Can somebody make a prayer before the Lord? In the mighty name of Jesus. Telling him thank you for this new day. Just make a prayer before God this morning. Ukimwambia wewe yeye ni Mungu mwema. Yeye ni Mungu mwaminifu. In the mighty name of Jesus, just making a prayer to somebody somewhere. Make a prayer to somebody. In the mighty name of Jesus. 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 Abia Mungu ni asante. In the mighty name of Jesus, you are able to stand. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, just tell God thank you for the good health. In the mighty name of Jesus, have your way, my God. Have your way, my Father. We enter your gates with thanksgiving in our hearts. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ambia Mungu ni asante for the Theophilus Church Jathaine. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ambia Mungu ni asante even for the instruments that we have. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we don't take it for granted having the pianos here. We don't take it for granted having the
dear Lord, the guitar here. In the mighty name of Jesus, we don't take it for granted having the cameras in front of us here. In the mighty name of Jesus, make a prayer before the Lord this morning. In the mighty name of Jesus, telling God thank you for salvation. In the mighty name of Jesus, there are so many people there outside there. In the mighty name of Jesus, they have lost direction. In the mighty name of Jesus, ambia Mungu ni asante for his goodness, for his mercy. In the mighty name of Jesus, amekuonekania, amekupatia salvation. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, don't take it for granted for the grace of salvation. In the mighty name of Jesus, don't take it for granted for having hope this day. For having hope this day. In the mighty name of Jesus, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus, we don't take it for granted. In the mighty name of Jesus, the great things you have done in our lives. In the mighty name of Jesus, you have exceeded our expectations. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunakuabudu asubuhi ya leo, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you have done us well. In the mighty name of Jesus, just pray for all the groups in the church. In the mighty name of Jesus, pray for the fellowship of men. In the mighty name of Jesus, pray for the fellowship of the ladies. In the mighty name of Jesus, pray for the fellowship of youth. In the mighty name of Jesus, pray for the fellowship of all the children we have here, the Sunday school. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana for the fellowship of men. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. You have given us many this altar. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu. In the mighty name of Jesus, dear Lord, we say thank you for the fellowship of ladies. In the mighty name of Jesus, tunakuabudu. May your presence walk with them. In the mighty name of Jesus, we say thank you for the fellowship of youth. In the mighty name of Jesus, have your way, my God. Have your way, my Father. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tukisema wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, we say thank you, dear Lord, for all the sons and daughters, watoto wote Bwana. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana. Hakika wewe ni Mungu mkuu Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, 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 say thank you for all the offerings, dear Lord. Say, dear Lord, make a prayer before the Lord for the offerings today. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, make a prayer before God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, make a prayer, dear. Oh my, make a prayer, make a prayer. It is good we make a prayer this morning, even for our Archbishop John Githiri. Just mention something in the mighty name of Jesus. Stay, oh my God, speak a blessing, speak a blessing. In the mighty name of Jesus, dear Lord, we say thank you for our Archbishop John Githiri, my Father. In the mighty name of Jesus, wherever that he is blessed of you, he is protected by you, my Father. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana. In the mighty name of Jesus, for our Archbishop John Githiri, in the mighty name of Jesus, have your way, my God. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuinua Bwana. In the mighty name of Jesus, thank you, dear Lord, for your goodness, for your mercy. Even as we continue with worship, tunasema wewe ni Mungu mkuu na hatuna Mungu mwingine. In Jesus' name we do pray and believe. Yes. Amen, amen, amen. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembe nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembe nasi, tutakase na utembe nasi, tutakase na utembe nasi. Hili ndilo wimbo letu ya asubuhi ya leo Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Tunaomba utakase mawazo yetu, Tutakase Bwana, ili Bwana tukaweze kukubalika mbele zako. Sisi ni watenda dhambi mbele zako, mfalme wa wafalme. Yes Lord. Ila rehema zako na fadhili zako ni za milele Bwana. Tunaomba uturehemu mfalme wa wafalme. Yes Lord. Wacha Roho wako Mtakatifu atutawale Bwana. Yes Lord. Wacha Roho wako Mtakatifu aweze kupatikana katika hili hekalu lako Bwana. Yes Lord. Wewe ndiye unaweza kutenda Bwana Yes Lord. yale yanayowezekana kwako mfalme. Yes. Wewe unatenda yote mfalme wetu. Wewe unaweza yote mfalme wa wafalme. Wewe unaweza yote Mungu wetu. Wewe ndiye tunayesubiria hii asubuhi ya leo. Wewe ndiye tunayeita hii asubuhi ya leo Bwana. Nena na mioyo yetu mfalme. Nena na mioyo yetu Bwana. Nena na mawazo yetu Mungu wetu. Nena na mawazo yetu Bwana. Wewe ni Simba wa Yuda. Wewe ni Simba wa Yuda. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ndiye mwanzo na mwisho. Maisha yetu yako mikononi mwako Bwana. Wewe ndiye unayejua mwanzo. Wewe ndiye unayejua tamati Bwana. Tupiganie vita mfalme wa wafalme. Tupiganie vita vyote Mungu wetu. Tubebe mfalme katika mikono yako. Bwana, kwako kuna ushindi. Bwana, kwako kunazo nguvu. Bwana wa mabwana, hakuna jambo ngumu kwako. Hakuna lililo ngumu kwako mfalme. Mahitaji yetu Bwana wewe unayajua. Wewe unatufahamu vyema Bwana. Wewe unatufahamu vyema Bwana. Katika macho yako mfalme wa wafalme tunaonekana vyema na wewe. Bwana, wewe ndiye unayejua siri za mioyo yetu. Wewe Bwana ndiye unayejua siri za mawazo yetu. Kutana na sisi mfalme. Kutana na mahitaji yetu. Ukaweze kututakasa Mungu, ili tukaweze kukuabudu kwa kweli na roho. Na wewe Bwana, baraka zako utubariki nazo ya asubuhi ya leo. Tunakusubiria Bwana. Tenda sasa Bwana, na unene nasi katika jina lako Mungu. Yes Lord. Tunaomba na kuamini. Yes Lord. We worship you. Bwana
moyo wangu daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana daima. Bwana, tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu daima. Bariki Bwana, bariki Bwana daima. Haleluya, bariki Bwana daima. Bariki Bwana moyo wangu. Bariki Bwana moyo wangu daima. Nena na Bwana, nena na Bwana daima. Haleluya, nena na Bwana daima. Nena na Bwana moyo wangu. Nena na Bwana moyo wangu daima. Abudu Bwana, abudu Bwana daima. Abudu Bwana, abudu Bwana daima. Abudu Bwana moyo wangu. Abudu Bwana moyo wangu daima. Nena na Bwana, na Bwana daima. Nena na Bwana, nena na Bwana daima. Nena na Bwana moyo wangu. Nena na Bwana moyo wangu daima. Abudu Bwana, abudu Bwana daima. Abudu Bwana, abudu Bwana daima. Abudu Bwana moyo wangu. Abudu Bwana moyo wangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
zimeshindwa na Yesu. Nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Haleluya. Nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa. Na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu. Haleluya. Na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu. Zote nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. hakuna wa kufanana na Bwana, Hakuna wa kufanana naye. hakuna wa kufanana na Bwana, Hakuna wa kufanana naye. hakuna
Mfalme wa wafalme, hakuna wa kufanana naye. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda Bwana, Simba wa Yuda Bwana, hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. Akiinua hakuna wa kushusha,
wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, weza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, Yahweh, waweza Mwokozi, waweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Bwana wako, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waponya, waponya, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Waponya, waponya, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Waponya, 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 waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Waponya, waponya, waponya Bwana wako, Yahweh, waponya magonjwa yote, Yahweh, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Yesu astahili
tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Out of my belly shall flow rivers of living water. Tunakuabudu Bwana kwa utukufu wako Bwana. Just make a prayer before the Lord. Ukimwambia yeye ni mwaminifu na hakuna Mungu kama wewe. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Magnify his name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mwambie majina yote mazuri ni yake. In the mighty name of Jesus. In the book of Genesis 1:1. In the beginning God created the heaven and the earth. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Genesis 1:1. In the beginning God created the heavens and the earth. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mwambie yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Mungu mkuu. In the mighty name of Jesus. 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 The first commandment. The first commandment. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we worship you alone. This morning, my God. This hour, my Father. Tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus. John 1:1. In the beginning there was word. In the mighty name of Jesus. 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 Mwambie yeye ni Mungu mkuu na hakuna Mungu kama yeye. In the mighty name of Jesus. It doesn't matter what you are going through. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. It doesn't matter what you wanted to have by now. In the mighty name of Jesus. But he remains to be faithful. He remains to be faithful. He remains to be faithful. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. It doesn't matter the storms. In the mighty name of Jesus. He remains to be God. He remains to be creator of heaven and earth. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. One promise we have. In the mighty name of Jesus. Is that whoever started the good work, that is Jesus Christ, he is going to complete it. In the mighty name of Jesus. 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 Dear Lord, we worship you, my God. Asubuhi ya leo tunasema wewe ni Mungu mkuu. We are making a prayer to say that you are faithful. You are worthy to receive praise. In the mighty name of Jesus. You are Alpha and Omega. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Have your way, my Father. In our lives, have your way. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In our families, have your way.
in the mighty name of Jesus. In this church, the Ovilas Church, Jadaine, come and have your way, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Tukisema wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, have your way, my God. Have your way, my Father. In the mighty name of Jesus. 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 Have your way, my God. Have your way, my Father. Tunakuabudu asubuhi ya leo tukisema wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu. In the mighty name of Jesus. Hatuna mwingine wa kuabudu, ni wewe tu tunaabudu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May your name be magnified. In the mighty name of Jesus. In all corners of this world. In the mighty name of Jesus. To the east, my God. May your name be glorified. In the mighty name of Jesus. To the west, my Father. May your name be glorified. In the mighty name of Jesus. To the north, my God. May your name be glorified. In the mighty name of Jesus. To the south, my God. May your name be glorified. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zetu Bwana. Pokea sifa zetu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May you take us, my God, to another level, my Father. Another level of seeking you, my God. In the mighty name of Jesus. Another level of trusting in you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Another level, my God, of reading your word. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Another level, my God, of trusting in you, my Father. In the mighty name of Jesus. Another level, my God. In the mighty name of Jesus. Of obeying your commandments. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Take us to another level, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Uplift our faith, my God. In the mighty name of Jesus. From now going forward. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Have your way, my Father. In the mighty name of Jesus. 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 Mahali tumefika ni wewe Bwana. Mahali tumefika ni wewe Bwana. Sio nguvu zetu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ni nguvu zako Bwana. Ni mkono wako Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Haijakuwa rahisi kufika hapa Bwana. In the mighty name of Jesus. Ni mkono wako umetubeba. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Have your way, my Father. In the mighty name of Jesus. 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 We speak the blood of Jesus. We speak the blood of Jesus. The blood that cleanses. In the mighty name of Jesus. The blood that heals. In the mighty name of Jesus. The blood that gives hope. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The blood that saves. That is the blood we speak. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zetu Bwana. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Have your way, my Father. Tunakuabudu asubuhi ya leo tukisema wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus. Siku ya leo iko mikononi mwako. In the mighty name of Jesus. We speak, dear Lord, your presence to walk with us. In the mighty name of Jesus. Thank you for what you have prepared today. Tunakuabudu asubuhi ya leo tukisema wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 Pokea sifa zetu Bwana. Pokea utukufu wetu Bwana. Tunasema ni asante Bwana kwa wale wamefika hapa kanisani Bwana. In the mighty name of Jesus. May you give them hope. In the mighty name of Jesus. May you visit them today. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Waonekania Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Those who are on the way, my God, they are in your hands, my God. No weapon fashioned against them that is going to prosper. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo tukisema wewe ni Mungu mkuu. Tuhurumie Bwana. We worship you, my Father.
Tunasema ni asante, dear Lord. We say thank you for your love, the love that you have loved us, oh Lord. In the mighty name of Jesus, you died for our sins because of our love. Tunasema ni asante, dear Lord. Tunakuabudu asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus, even as we listen to your word, dear Lord, we speak a blessing to the one with the word. Muonekanie na umkumbuke. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Karibia mtu mmoja kwa service. Karibisha watu wawili wasalimie. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. That smile gives somebody hope. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. That fellowship is very important in the presence of the Lord. Hallelujah. That fellowship is very important in the presence of the Lord. Hallelujah. Amen. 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 Wow. So let's take our seats. So, in the presence of the Lord, there is fullness of joy. It doesn't matter what the storms you could be going through, but in the presence of the Lord there is fullness of joy. Bwana asifiwe. So I'm about to invite the one with the word. I just want to read one verse so that he can take his Bible. Bwana asifiwe. So anafaa kuwa anajitayarisha. I know the fellowship of men is ready, so we are just taking a very short time in the presence of the Lord. The book of Psalms 126 verse 3. Psalms, Zaburi, the free 126 verse 3. I read that one verse. Hallelujah. So Psalms 126 verse 3 says,
The Lord has done great things for us, and we are glad. Bwana asifiwe. I repeat, Zaburi, Psalms 126, verse 3. The Lord has done great things for us, and we are glad. Bwana asifiwe. The Lord has done great things for you. Kufikia hapa, kuona this month of October, it has taken the hand of God. Bwana asifiwe. Sio nguvu zako, si ati unajua kuomba sana, si ati kwa sababu wewe ni mtu mzuri sana. No, it has taken the mercies of God. Bwana asifiwe. So it is a word that has blessed me this morning, and I find it good that you also have that blessing. Bwana asifiwe. So in the presence of the Lord, let's clap for the Lord, even as we welcome the speaker. Hallelujah. Even as he comes here. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Karibu sana Mr. Waithaka. Let's clap for him even as he comes in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. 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 Karibu sana. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Tuguthoma thiini wa Ayubu 5. Ayubu 5. We are there. Psalms, Ayubu 5. Job 5. Kwa ajili ya muhari wa 19. Gutire mundu utoyi uria Ayubu agereire mathina maingi, nake Ngai akimuhatura kuri mathina macio mothe. Nake Ngai akimwira atiriri, niguguteithia na maundu matandatu, onamo ni mugwanja. Hallelujah. Bati yangu ni ya Kiswahili. 19. Job 5:19. Ayubu 5:19. Yeye hatakuokoa na mateso 6, nam hata katika 7 hapana uovu utakaye kuguza. Amen. 20. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Utafichwa na mapigo ya urimi, wala usiogope maangamizo yatakao kuja. Amen. 22. Wewe utayacheka maangamizo na njaa, wala hautawaogopa wanyama wakari wa inchi. Hallelujah. Kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi. Undu uria ngwendaga ni ati uthie ugitaukagwo uria Ngai araiga, ati maundu macio mothe matandatu ona ni mugwanja, gutire hindi magagukora. Ona we situation iriku kana iriku, gutire hindi maundu macio magagukora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngwendaga turugame na iguru, please. Uhoere maundu macio mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, tondu our time is not our side, because athuri mehakuhi. Hallelujah. Ihoere ukihoyagira kigongona ati maundu macio mothe gutiri hindi makagukora, umakumithie na umakumithie kuri njiarwa na njiarwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, twaria thakame ya Jesu Kristo miturire-ini itu. Ngai ni thengiu Ngai ni gutwariria na kiugo giaku thiini wa Ayubu 5, muthamaki wa Israeli. Thengiu Ngai ni undu wa gutukumira maundu matandatu ona ni mugwanja, muthamaki wa Israeli. Thengiu ni tha ciaku mukigongona githeru kia matu-ini, twaria thakame ya Jesu Kristo, twaria hinya wa ritwa riaku, muthamaki wa Israeli. Kuria turonete tuhinyiriirio ni Amisiri na Kafuro, muthamaki wa Israeli,
ona kuregi Jehova Ngai na kunyarari muthamaki wa Isiraeli. Maundu matandatu ona mugwanja Ngai no amakoma no ameheria thiini wa miturire itu kigongona githerukia matu-ini. Nitwagucokeria ngatho ni tha ciaku, nitwagutia muthamaki wa Isiraeli. Thengio ni gutuhe kiambiriria kieru, thengio ni gutuhe Genesis njeru muthamaki wa Isiraeli. Oguo turonaga riu tutigucoka kuona kigongona githerukia matu-ini. Thengio ni gutheria miturire itu na thakame ya Jesu Kristo. Thengio ni uhotani waku munene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria marakinyite muico kigongona githerukia matu-ini ni wamahe kianjiriria kieru kigongona githerukia matu-ini. Thio na mbere na guturigiceria na thakame ya Jesu Kristo. Wendo waku ukorwo hamwe na ithuĩ na thakame ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Dear Lord, we thank you for your word. Your word is bread in our lives. Tunakuabudu Bwana, tunasema ni asante Bwana. Thank you for the word you have given Mr. Waithaka Bwana. In the mighty name of Jesus, it is a word of encouragement, dear Lord, to each and every one of us. Tunasema ni asante Bwana, even as we continue, dear Lord. Have your way, my God. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen, amen, amen. Gai wale muoyo ikereria we iguru no wage gukaira nyodo athina na todo emunene na nigiore muigwatha doga toti totongorie mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩaguo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũti tũtongorie mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩaguo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũti na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige. Amen. Kei tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ibada ĩyo twanjĩrĩirie nayo na teacher Danson na nginya haha yakinya rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Awa nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ Baba. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkuonete we Ngai ũtũũraga tene na tene. Rũthĩrĩria mwathi wakwa gũkwanjiria itĩ ici citarĩ na mũndũ na rĩu thaa ici cina andũ. Ũcio nĩ hinya waku Ngai wa matu-inĩ. Ũmarutaga kũ Baba? Nĩ hakwa ndingĩmenya, ndingĩhota kũmenya nginya mũbango ũrĩa we ũmabangagĩra Baba. No ndĩ Baba nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndoiga nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ haha tũkinyĩtie Baba, nĩ wega haha ũkinyĩtie kanitha ũyũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho amũkĩra ngumo na ũgooci Baba. Nĩ wega Ngai wa matu-inĩ, nĩ ndagũcokeria
ndagucokeria ngatho ni ndoiga ni wagiriire Ngai ni wega ona kwina thina mwathi wakwa ati ni uronera andu aku gia kuria na gia kunyua ni ndagucokeria ngatho ni ndakwambararia Murungu mwega amukira ngatho kuma ngoro-ini yakwa amukira ngatho we utura tene na tene amukira ngatho ndugamite ha kigongona-ini giaku we mumbi wa thi na iguru ni wega ni hau tukinyitie baba ni ndagucokeria ngatho ni wega Ngai wa matu-ini itikira gutwaranaga na ithwe itikira Jehova gutwarana na ithwe Jehova thini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndacokia ngatho amen na ikono muhurire Ngai witu makofi hallelujah Jeremia ni aririe Jehova na ni aririe na ruo ruingi muno Jeremia 20:7 Jeremia mwenyewe akira Jehova ati atiriri we Jehova nikugucia wagucirie na ni ngiguciririka ukiingiria hinya ukihota Bwana apewe sifa ni ciugo ciaririo ni munabii wa Ngai wetagwo Jeremia akiariria Jehova Ngai wa matu-ini akimwira atiriri Jehova nikugucia wagucirie na ni ngiguciririka ukiingiria hinya ukihota Bwana apewe sifa riu ndindaga ngithekererwo ni andu othe tathikiria ciugo cia mundu wa Ngai icio augire rucini ruru ta wicuranie ati ni kugucia waguciriirie Bwana apewe sifa hallelujah ni kugucia waguciriirie na ni ngiguciririka Bwana apewe sifa kugucio waguciriirio onawe Bwana apewe sifa na inde wetikire kuguciririka hallelujah ugigwitikira gukirio hinya Bwana apewe sifa nikiwonekete Bwana apewe sifa tawicirie kuria umire ugiuka makanitha maria uhitukire mothe Bwana apewe sifa mangi ma gorofa hallelujah woko mahitukite mothe tondu ni kugucio ugucirireirio Bwana apewe sifa hallelujah wakirio hinya nikiuronekana kigongona-ini kia Ngai Bwana wetu apewe sifa Bwana apigiwe makofi Bwana apigiwe makofi hallelujah Ngai witu ahurirwo makofi ni gutugucia atugucetie hallelujah Bwana apewe sifa hinde ithu twetikire kuguciririka Bwana apewe sifa kio twiguku Bwana apewe sifa amen nikio twiguku ciana cia baba tutuire na mathina tondu itura riri turitiritu nituoe merigo itu tuinuke itura riake itokere maine itura riake to Mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini rurunyitite rugendo uheage ngurutire igongona riria ukwenda ngurutire igongona riria ukwenda riria gwatuka ndukandigire nduma murikagira nyone nyariri ciaku tondu shaitani nea na nikio aige moreire werũ-inĩ na nikio aige moreire werũ-inĩ Mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini rurunyitĩte rugendo rwa mathĩna inĩrai Ngai na gĩkeno gĩa kũinĩra Ngai wenyitanĩirie mũhũrĩre makobi ona rĩrĩ ũkwenda ngũrutĩre igongona rĩrĩ ũkwenda Mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini rurunyitĩte rugendo rwa mathĩna uheage ũgĩno thĩnjĩri wa ma ngũrutĩre igongona rĩrĩ ũkwenda
ngurutire igongona rĩrĩa ũkwenda rĩrĩa gwatuka ndũkandigĩre nduma mũrĩkagĩra nyone nyarĩ thĩ ciaku tondũ caitani nĩagĩrĩire gũthiĩka na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ ngoro yakwa nĩriragĩria maingĩ maitho makwa nĩmeyonagĩra maingĩ ndũgatindĩre na macio mwathi wakwa njohagĩra otorĩa woeire thoma otorĩa woeire thoma ngoro yakwa nĩriragĩria maingĩ maitho makwa nĩmeyonagĩra maingĩ ndũgatindĩre macio mwathi wakwa njohagĩra otorĩa woeire thoma njohagĩra otorĩa woeire thoma ciana cia baba tũtũire na mathĩna tondũ itũũra rĩrĩ turĩtiritũ nĩtuoe imĩrigo itũ tũinũke itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ ĩ mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna weage ũgĩno thĩnjĩri wa ma ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda rĩrĩa gwatuka ndũkandigĩre nduma ũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku tondũ caitani nĩarĩirie gũthiĩka na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ makofi kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Ariko no mwitekere guikara thi. Nitwaingira kipindi kingi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nitwaingira kipindi kingi. Haleluya. Na nigia thuri. Bwana apewe sifa. No he ũndũ ũmwe korwo ndetĩkĩrĩka nĩ inyuĩ mũnjigue tu. Bwana apewe sifa. Haha nĩ hakũrũgama athuri. Bwana apewe sifa. Athuri nĩ makũrũgama handũ haha makĩgathĩrĩria Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Bwana apewe sifa. No ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrenda gũkũhoya nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ waku kana hau ũikarĩte ndukage indo ici ithatũ. Bwana apewe sifa. Indo cigana? Indo cigana? Nĩ kwĩhoya ndĩrehoya tu ndukakorwo ũkĩaga indo ici ithatũ tu. Bwana apewe sifa. Amen. Tathikĩrĩria kĩndũ kĩa mbere Biblia. Haleluya. Amen. Amen. Biblia. Bwana apewe sifa. Amen. Kitu gĩa kerĩ notebook kana ibuku. To mwaka ikorwo ati andĩkĩtwo notebook no nĩ ibuku na ti karatathi. Ndinoiga karatathi. Bwana apewe sifa. Ati karĩa twarĩkia ũguo kiuma na harĩa ũgate. Haleluya. Bwana apewe sifa. Twĩ namba cigana? 2 notebook. Haleluya. Notebook. Namba ĩmwe yuma kĩ? Biblia. Arafu namba 2 notebook. Haya twĩ namba 3 karamu. Haleluya. Indo icio 3. Indo cigana? Indo icio 3. Ndagũthaitha ndĩragwĩhoya tu tondũ haha tutirĩ na mathaa ta marĩa bishop akoragwo namo. Bwana apewe sifa. Ati arugama haha kĩndũ thaa 4 agũthiĩ nginya thaa 8. Bwana apewe sifa. Uguo wa mũthuri nĩ ta ndagĩka 3, ndagĩka 5, ndagĩka 10. Bwana apewe sifa. Akehera. Uguo werĩ tondũ wa part time yaku. Haleluya.
ni ugacoka kurora notebook yo yaku uria kwathire. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mwathani Jesu arogocwo kanitha. Hau ni twahitania kana na iguo ndauga ndihoete. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana apewe sifa kanisa. Ikimutana kihura makofi aikoro nducio ni mwega. Haleluya. Ndia tuthie thiini wa ibuku retagwo ria Habakuku. Twali horo wa Bible, notebook na karamu. Bwana apewe sifa. Amen. Ukandika thiini wa ibuku ria Habakuku. Habakuku ni ithatu, ni chapter 3. Na nino nyende twajio hau imwe tondu hiho yaria hoirwo ni mundu uyu wa Ngai. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Habakkuk page number ni 1081. Habakkuk chapter 3 verse 1. Habakkuk ithatu. Taigwa munabii wa Ngai uria aroiga kana uthikirie ihoya riri yake. Guciria ni mwakinya o mundu hau ni nguthoma. Atiriri nirio ihoya ria Habakkuk uria munabii ria kuinwo ta thaburi. Atiriri Jehova ni njiguite uhoro wa ngumo yaku ngagwatwo ni guoya. Atiriri Jehova rurumukia wira waku o matuko maya turi miaka itanathira. Umenyithanie uhoro waguo isa ikuhi miaka itanathiririkira. Ona haria ugwatitwo ni matuko yari menya ukariganirwo ni kuiguanira tha. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kanisa la Bwana Mungu apewe sifa. Amen. Ni hoya yahoirwo ni munabii uyu wa Ngai aretwo Habakuku. Bwana apewe sifa. Aikira Ngai ati ni njiguite. Bwana apewe sifa. Amen. Igantia ati atiriri Jehova ni njiguite uhoro wa ngumo yaku. Ni njiguite uhoro wa ngumo yaku. Bwana apewe sifa. Amen. Ni Habakuku urera Ngai. Ni njiguite uhoro wa ngumo yaku. Ni njiguite uria warutire Israeli bururi wa ukombo wa Misiri. Ni njiguite. Bwana apewe sifa. Ni njiguite uria woragire marigithathi mothe mandu wa Misiri ni tondu wa ruruka ruru rwa Israeli nigetha ute kuhonokia. Ni njiguite. Ni kuigua njiguite ngumo yaku. Bwana apewe sifa. Ni njiguite. Hidira makinyira iria ina itune. Ni njiguite uria wekire watu watemire njira iria ine. Ni njiguite. Bwana apewe sifa. Kuigua. Munabii wa Ngai akira Ngai ni njiguite ngumo ya maundu maria we uturite wikite. Bwana apewe sifa. Gucokeria Ngai wa matuire ngatho tondu na thaa ici ni kuigua tuiguite. Ni ngukite guku rucini no ngingira haria nginya haha mbere gutiuma na andu ite iciuma oguo.
nini gwiraga Ngai ni wega. Bwana apewe sifa. No tondu Ngai ni atumite muigue ngumo yake. Haleluya, nikio muiguku. Bwana apewe sifa. Muigue ngumo ya Ngai. Nijiguite. Haleluya. Nijiguite uhoro wa ngumo yaku. Ngagwatwo ni guoya. Tiriri, Jehova, rurumukia wira waku o matuko maya turi miaka itanathira. Haleluya. Haleluya. Thutha wako iguare Jehova arurumukie. Haleluya. Ngai witu arogocwo muno kanitha. Ngai arurumukie wira wake. Haleluya. Arurumukie wira wa Ngai thini wa gikundi gia atumia. Haleluya. Athuri, Ngai arurumukie wira wake. Murugame no saba. Amen. Rurumukia wira waku matuko matanathira. Ngai ni arurumukie. Haleluya. Ngai ni arurumukie wira wake. Maida matu ena hinya waturahota kuhuhia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nike Ngai arurumukie wira wake thini waku. Maida mawe na hinya. Maida maya nyama ciejigo. Haleluya. Miaka ino tole Ngai reke arurumukie wira wake thini waku. Ngai reke arurumukie wira wake thini wakwa. Bwana apewe sifa. Matuko matanathia. Ugo kwehede matuko mathiraga. Matuko ni mathiraga. Matuko ni mathiraga. Na thaici federa cienu thu muri ngoti. Ni matuko marathirire majaba. Bwana apewe sifa. Matuko ni mathiraga. Tiatini uria wi mutongu muno. Tiatini uria uthiete mabururi maingi. Tiati aha. Habakuku akimenya matuko ni mathiraga. Bwana apewe sifa. Niko kinyaga hede federa gekirwo nuthu muri ngoti. Matuko mathira. Haleluya. Ruakira Jehova rurumukia. Rurumukia wira waku. Matuko matanathira. Matuko ni mathiraga. Mutongoria ucio rahurukire ri. Ndirari na bodyguard yake. Nona ni undu ucio ndirathoma thomire ndiraigwa wahutia. Bodyguard ucio wake ri aitagwo Morris Ogeto. Na ni bodyguard maikaragite nake miaka o karundo. Bwana apewe sifa. Ugu aturaga amugitagira. Haleluya. Aturaga amugitagira. Bwana apewe sifa. Bodyguard aturaga agitagira jabeno. Haleluya. No hidiria matuko marathirire. Haleluya. Hidio matuko marathirire. Mburu na mwari withe itweke nguire ona keratigirwo akirira. Haleluya. Mundu uragitagira bodyguard ya kugitira. Haleluya. Ona kenda namenyo uria kurathire. Tondu matuko ni marathiri. Matuko ni marathirire. Matuko ni mathiraga mwari wa ithe witu. Matuko ni mathiraga mwari wa ithe witu. Bwana apewe sifa. Riu ni hinde ya gutungatira Ngai thaici wina hinya. Bwana apewe sifa. Matuko matanathi. Matuko mataneka atia. Ati atiriri Jehova rurumukia wira waku o matuko maya turi miaka itanathira. Umenyithanie uhoro waguo isa ikuhe miaka itanathiririkira. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Miaka ni ikaga atia. Mahinda ni mekaga atia. Mundu akagwo. Haleluya. Gutakumenyekana ukoragwo na ki kana wi wao. Bwana apewe sifa. Umete ko kana uturaga ko. Bwana apewe sifa. Matuko mageka atia. Magathira.
Hallelujah. Uko ni tu nyumba ya Ngai. Akoro ni koina. Reke tuinagire Ngai na gikeno. Tondu matuko ni mekaga atia. Akoro ni kuhoya. Reke tuhoyage Ngai. Tutaguthikaniriria. Bwana apewe sifa. Twetigirite Ngai. Tondu matuko ni mekaga atia. Hallelujah. These tuhetwo kanya gukorwo twithini wa nyumba ya Ngai. Murugire. Hallelujah. Amen. Mpe Bwana sifa na utukufu. Matuko ni mathiraga. Hallelujah. Hallelujah. Ngai arumukie. Hallelujah. Matuko matana thirare. Ngai arumukie. Bwana apewe sifa. Amen. Matuko ni mekaga atia. Matuko ni mathiraga. Ni mathiraga. Marathirire bodyguard ucio aratigwa kirira. Hallelujah. Ndiuĩ nie kana ariko na mucingai ndiuĩ hau. Ndiuĩ arakoragwo bodyguard wa muthemba ũrĩkũ. No ũndũ arĩ atĩ nĩ akoretwo bodyguard nĩ akoka rundo. Hallelujah. No nĩ ngũhoya na ngathe Ngai wa matu-inĩ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa makinya mũico. Hallelujah. Mahinda macio makinya mũico ma mũndũ. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hakuna kuchagua. Bwana apewe sifa. Gutiri gushagura. Amen. Mahinda ni makinyaga muisho. Makinya muisho juguna. Hakuna kuchagua. Makinya muisho ni maki. Nigayo makinyage nigayo kinyanageria. Bwana apewe sifa. Runigio munabii Habakuku arakiuga rurumukia wira waku. Ona no njiguite ngumo ya mawiko maku. Bwana apewe sifa. Rurumukia mahinda matana thira. Hallelujah. Rurumukia mahinda matana thira. Rurumukia. Bwana apewe sifa. Amen. Thaici twina hinya. Reke Ngai arurumukie wira wake. Reke Ngai arurumukie utungata wake thiini wa ngoro-inĩ citũ, ona thiini wa mĩciĩ-inĩ itũ. Bwana apewe sifa. Ngai arurumukie. Hallelujah. Matuko matanathira. No tugũcokera rĩngĩ. Chapter 3 verse 2. Hallelujah. Thiini wa ibuku rĩtagwo rĩa Habakkuk chapter 3. Tũgũthoma verse 2. Ikoiga atĩrĩrĩ Jehova, nĩ njiguĩte ũhoro wa ngumo yaku, ngagwatwo nĩ guoya. Atĩrĩrĩ Jehova, rurumukia wĩra waku o matuko maya tũrĩ, mĩaka ĩtanathira. Umenyithanie uhoro waguo ica ikuhĩ, mĩaka ĩtanathirĩrĩkĩra. Ona harĩa ũgwatĩtwo nĩ matũkũya rĩ, menya ũkariganĩrwo nĩ kũiguĩra tha. Kũiguanĩra tha. Asante sana. Ati ona harĩa ũgwatĩtwo nĩ matũkũya rĩ, yani hasira, hata kama uko na hasira, ni Jehova. Hallelujah. Ati ona gikoni arakarite muno, tukariganĩrwo gũtũiguagĩra. Hallelujah. Jehova arumukie wira wake. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Jehova arurumukie wira wake matuko matanathira. Amen. Tamwira matuko ni mathiraga. Bwana apewe sifa. Matuko ni mathiraga. Siku huwa zinaisha. Hallelujah. Matuko ni mathiraga. Thaici urahota guikara thĩ no gokĩra Jesu arokumio muno. Thaici urahota gũkĩra no gathiĩ Jesu arogocwo. Hallelujah. Matuko ni mekaga atia? Ni matuko ni mathiraga. Na matathirĩte rĩ, reke Ngai arurumukie wĩra wake. Bwana apewe sifa.
Ngai arumukie wira wake matuko matanathira. Hallelujah. O miaka ino turi miaka itanathira. Hallelujah. Ino ni 2025. Notondere mathiko ni mathiraga ginya miaka. Habakuku ni amenyire undu uyu ati ona miaka itanathira tondu ni thiraga. Bwana apewe sifa. Ino ni October ni guthirira athira. Ona tutigane na October 2025. Hallelujah. Niku rora turorete 2026 ugo 2025 ethire. Bwana apewe sifa. Ni thiraga miaka ni thiraga. Hallelujah. Ona miaka ni kangatia ni thiraga. Miaka ni thiraga. Godo shoke meshiria maku aciarirwo ri. Bwana apewe sifa. Waciarirwo ri. Wamenya waciarirwo ri. Haya, no menye mwako ni guthira na athira. Hallelujah. Umenye ni wongerereka ukuru wa mwako ongi. Bwana apewe sifa. Amen. Tondu ni miaka ni thiraga. Hallelujah. Miaka ni thiraga. No itanathira ri. Jehova ndureke arumukie wira wake thiini waku. Ndureke Jehova arumukie wira wake. Hallelujah. Miaka itanathira tondu ni manithiraga. Hallelujah. Miaka ni thiraga. Miaka ni thiraga. No itanathira ri. Reke Jehova arumukie wira wake. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Tuya mwandu wa Ngai muno inaingia kweli Ngai. Kwa Ngai no amukora ni mumenye mahali aturi. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ti thiko na miaka ni thiraga. Hallelujah. Jehova arumukie wira wake. Bwana apewe sifa. Amen. Matuko matanathira ri. Jehova arumukie wira wake. Tondu matuko na miaka ni irathira. Bwana apewe sifa. Jehova arumukie wira wake. Hallelujah. Amen. Yukira ina maguru manyu. Twire Ngai witu ni wega. Hallelujah. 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 Mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini. Matuko ni marathira ona miaka no irathira. Mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini. Rurunyitite rugendo rwa mathina. Eage ugino thijiri wa ma. Urutire igongona rĩrĩa ũkwenda. Urutire igongona rĩrĩa ũkwenda. Ciana cia baba tutuire na mathina. Tondu itũra rĩrĩ tũrĩtiritu. Nĩtuoe imĩrigo itũ tũituke. Itũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ. Itũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ. rĩrĩa gwatuka ndũkandigĩre nduma. Mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku. Tondu shaitani nĩeharĩirie gũthiĩka. Na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ. na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ. ciana cia baba tũtũire na mathĩna. Tondu itũra rĩrĩ tũrĩtiritũ. Nĩtuoe imĩrigo itũ tũitũke. Itũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ. itũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ. tũgatũra bũrũri
wa magegania ucio nduri bata wa tawa kana riua tugatura tukionaga theri wao Ngai the murio na roho mutheru Ngai the murio na roho mutheru igacoka Misiri kuohwo ta ngombo tondu mwathani wakwa ni wanjirire ni kwirutaniria niguo ngwĩtĩka ona rĩu mũgambo ndĩrawĩigua ona rĩu mũgambo ndĩrawĩigua rĩrĩa gwatuka ndũkandigĩre nduma ũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku tondũ caitani nĩokĩte gũthiĩka na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ nĩrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna ũheage ũgima thĩtĩri wakwa ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda ambarĩria Ngai witũ moko maku ũguo na igũrũ haleluya haleluya mahinda matanathira ambarĩria Mũrungu mwene hinya wothe moko maku igũrũ haleluya amen mahinda matanathira miaka itanathirĩrĩkĩra Bwana apewe sifa nigetha Ngai arurumukie wĩra wake haleluya ambarĩria moko maku igũrũ ũguo awa nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ wega nĩ tondũ waya ũguũrĩirie ũhoro waku Ngai nĩ wega nĩ tondũ waya ũthurĩte na ũkametĩkĩria gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova nĩ ndagũtĩĩa we mwene hinya wothe wĩ Ngai mwene hinya wĩ Ngai wĩ hinya mũingĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene baba ihoya rĩakwa na mathaithana makwa nĩ atĩrĩrĩ rurumukia wĩra waku ngoro-inĩ ciao rurumukia wĩra-inĩ waku Ngai matukũ-inĩ maya tũrĩ mĩaka ĩtanathira rurumukia wĩra waku baba rurumukia wĩra waku thĩinĩ wa athuri rurumukia wĩra waku thĩinĩ wa atumia thĩinĩ wa yuthi na ciana citũ baba rurumukia wĩra waku ĩtĩkĩra baba kũrurumukia wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho pigia Yesu makofi amen amen na wazee tuko na wengi haya na nĩnjugiria ũndũ haha na ndikwenda mũriganĩrwo mũndũ akorwo na Biblia notebook na karamu Bwana apewe sifa haleluya Bwana apewe sifa tondũ ihinda rĩrĩ ndĩrenda njĩte Ronald Jenga haleluya Bwana apewe sifa haleluya ũguo nĩguo tũkũrĩra Ngai witũ rũhĩ amen karibu sana mtumishi wa Mungu karibu sana Bwana apewe sifa mwathani witũ aheo goci nĩ rũcinĩ rwega tũratĩĩa Ngai tũkamũgoca na tũkamũnenehia nĩ tondũ ti itherũ nĩ ekĩte maũndũ mega na maũtugi mĩtũrĩre-inĩ itũ wa mbere nĩ atũhete kĩheo kĩega kĩa muoyo agatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ aingĩ marerirĩirie na mangĩrendire kuona mũthenya wa ũmũthĩ ona makaũbangĩra na makabanga maũndũ manene no matinawona nĩ tũiguĩte ona angĩ mena igweta inene ona angĩ mena marĩtwa manene no marĩtwa mao matinagĩria ihinda rĩao rĩa gũthiĩ rĩkinye taitũ ciao citinagĩrĩrĩria no kĩeha gĩakwa na kĩeha gĩaku nĩ kĩrĩkũ ihinda rĩaku rĩakinya-rĩ ũkahobanĩrio ũhana atĩa mahinda maku ma kũrigĩrĩria thĩna-rĩ nĩ thĩ ng'ima ĩkarũrũngana kwanyuĩ kana nĩ arataĩ kana nĩ andũ anyuĩ moke magũcakaĩre no iya wakwa we nĩ kĩĩ ũigĩte ngoro-inĩ yaku we nĩ kĩĩ wĩna kĩo thĩinĩ waku kĩrĩa gĩgagũtongoria
tugacokeria Ngai witũ ngatho muno ngakena nĩ kumuona muthenya wa umuthi nyihite muno mbere-inĩ yanyu ndungata cia Ngai atungatĩri athuri atumia anake na airĩtu na ciana nini mbere ya kĩgongona kĩa Ngai nigetha tunyitanĩre na tuigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra na ũrĩa harĩrĩirie nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ twaigua kiugo kĩa Ngai ati nĩ kũrurumũkia ararurumũkia mawĩko make mega, nĩ kũrurumũkia ararurumũkia wĩra wake mwega. Hihi we wĩna ihinda rĩu nĩ ũheanĩte ihinda rĩu Ngai arurumũkie wĩra wake mwega thĩinĩ waku? Nĩ wĩheanĩte mbere-inĩ ya Ngai nigetha arurumũkie kiu kiega ekĩrire thĩinĩ waku? Ngwenda tũrũgame na igũrũ tũthaithanĩrĩre ngoro citũ wĩre Ngai, Mwathani, kiu wekĩrire thĩinĩ wakwa ĩ, kiu gĩatũmire ũnyũmbe rĩ, kiu gĩatũmire ũthure na ũnyamũre rĩ, ũndue ũguo ndariĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Mwathani ndagũthaitha ũngĩtĩkĩra gũkĩrurumũkia thĩinĩ wakwa nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Tũtireka maũndũ maya mothe nĩgetha tuonwo kana tuonekane kana tũmenyekane kana tũiguĩke, no nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai witũ. Nĩ tondũ kiu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno gĩatũmire atũmbe, agĩkũmba we, agĩkũmba niĩ, agĩtũiga thĩ ĩno, atũrehete kĩgongona-inĩ gĩake, tũkaigua kiugo gĩake na njĩra njega, njĩra ya ũhoreri, tũkarutwo, tũkagĩa na arimũ aingĩ, tũkagĩa na ndungata ciake na arutani a mĩthemba mĩingĩ, tũkagĩa na roho mũtheru wa Ngai nigetha tũrute njĩra cia Ngai nĩ irĩkũ, tũcirũmagĩrĩre na tũthiage na wathĩki tũgĩkenagia Ngai witũ. Koguo hĩndĩ ciothe ũgĩka ũndũ ũrĩa wothe ũreka, ĩkaga nĩgetha ũgocithie Ngai wa igũrũ, ũgocithie Ngai waku nĩ tondũ we nĩwe wakũmbire. Tiga kũrora mũrataguo, tiga kũrora ũrĩa mũriganĩtie, we cũthĩrĩria Ngai nĩ tondũ ũcio nĩwe wagwĩtire, nĩwe wĩna kiugo gĩaku kĩa mũico, nĩwe wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, nĩwe ũrauga thĩinĩ wa kiugo gĩake thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ maũndũ marĩa akũbangĩire nĩ maingĩ, nĩ mega na nĩ magũtũma ũgacĩre onawe mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ngoya tuheo worship ĩmwe nĩgetha tũtongorie tũingĩre ihoya-inĩ, ũthaithĩrĩre ngoro yaku, thaithanĩrĩre ngoro yakwa, tũthaithanĩrĩre ngoro citũ, tũthaithe Ngai arurumũkie kũringana na kiugo kĩrĩa wathikĩrĩria na kĩrĩa waigua, gĩtikorĩre oro ũguo, no gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ, gĩthiĩ na mbere na gũtwaka mwako mwega wa kĩroho na mũrũmu wa tũgĩthiĩ na mbere. Tupe worship moja. Tiga wale mwana wako kendo erera cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya rĩ nawe wĩ mũndũ ngũthengereire nĩgetha ngũmenye
ithoma kũmenye ciarwa cia ciothe nacio nĩ ndari na rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arata Ngai ũmarĩthũragĩria ithoma kũmenye ciarwa ciao ciothe nacio nĩ ndari nawe igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũrĩte hinya wa bara nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya rĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai ngoro yaku wĩre Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩre Ngai nĩagĩrĩire wĩre Ngai nĩwe wagĩrĩire kwambaranio wĩre Ngai nĩwe wagĩrĩire gũtĩo wĩre Ngai nĩwe wagĩrĩire kũgocwo nĩ tondũ we ti itherũ nĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩwe wĩkaga maũndũ manene maũndũ ma hinya maũndũ marĩ ũhoti maũndũ marĩa tũtangĩhota gwĩtiria no Ngai witũ ũngĩhota kũmeka nĩ ihinda rĩaku rĩega wĩthaithanĩrĩre harĩ Ngai neana ngoro yaku harĩ Ngai mbere yake rũciinĩ rwa ũmũthĩ thaithanĩrĩra ngoro yaku nĩgetha ũcoke ũgĩe na ihinda rĩa kũmwĩra nĩ ihinda rĩega rĩa kũrurumũkia wĩra mwega thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ twauga ti itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ ma hinya ona maũndũ ma ũhoti gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe
nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũturagia ndungata na igũrũ tito gũturagia ndungata Ngai ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wakorire Jorodani tombo-inĩ nemetwo akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wakorire Jorodani tombo-inĩ nemetwo akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrĩa bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũturagia ndungata na igũrũ tito gũturagia ndungata Ngai njambũre marĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũguĩ wa mbara kũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra njambũre marĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũguĩ wa mbara kũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrĩa bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũturagia ndungata na igũrũ tito gũturagia ndungata Ngai. Amen. Amen. Tengera nani hau thĩinĩ wa Thaburi 118 Psalms 118 tukĩrĩkia getha tũnengere ũcio ũngĩ Psalms 118 from verse 1 Thaburi 118 kwambĩrĩria hau ĩmwe wakinya no uge amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra thĩinĩ wa Psalms 118 gĩcokeriei Jehova ngatho tondũ nĩ mwega tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Isiraeli ta nĩ maige ũguo ati gĩcokeriei Jehova ngatho tondũ nĩ mwega na tũramũcokeria ngatho Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ya mũrimũ no yũke gwaku, katika ya thĩna ũtiganĩte no yũke gwaku, no ũhatĩrĩrio nĩ mathirĩ, no ũhatĩrĩrio nĩ maũndũ magũtindĩkĩte, thũ no cikũrũmĩrĩra na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, no Ngai Jehova nĩaigua ihoya rĩrĩa ũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova nĩaigue, nĩekũigua na nĩaiguĩte, agakũhatũra hatĩka-inĩ ĩyo ũhatĩte. Amen. Bwana asifiwe. Jehova mwena wakwa, ndingĩtigĩra. Mũndũ rĩ nĩ tatĩa angĩhota kũnjĩka? Ĩwe wĩtigagĩra rĩ, we ũtũraga na guoya rĩ wa mũndũ na wa andũ rĩ, nĩigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩakũria ati mũndũ angĩhota gũgwĩka atĩa? As long as Jehova mwena waku, ndũbatiĩ gwĩtigĩra. Ona thũ ingĩũka, ona mathĩna mangĩũka, ona mangĩrũrũngana ngiri na ngiri, Jehova mwena waku, ndũbatiĩ. Koguo we uma na guoya ũthire mũthenya wa ũmũ. Haleluya, Bwana asifiwe. Jehova mwena wakwa, o harĩ Jehova mwena wakwa, o harĩ ateithia akwa. Tondũ ũcio nĩ ngona ũrĩa nyendete harĩ andũ arĩa mathũire. Nĩ wega kũrahĩra Jehova gũkĩra kwĩhoka andũ. Nĩ wega kũrahĩra Jehova gũkĩra kwĩhoka anene. Bwana asifiwe. We ũrehokete mũndũ nĩ twakanio. We wĩhokaga andũ twakanio. We wĩhokaga anene gũtiagĩrĩire. Wĩhoke Jehova, wĩhokage Ngai wa Ngai ũyũ ndagagũtiga na ndagagũtiganĩria ore. Bwana asifiwe. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ. Amen. Haleluya. Ati utugi wake ni wa tene na tene. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ameraniwa ule mtu amtegemeaye mwanadamu. Utugi wake, utugi wa Ngai ni wa tene na tene. Haleluya. Tondu wa utugi wa Ngai nikio ithuĩ tuonekete gũkũ. Haleluya. Tondu wa utugi wa Ngai nikio ithuĩ tutaninĩtwo. Haleluya. Tondu wa utugi wa Ngai nikio ithuĩ tutarĩ mbĩrĩra-inĩ. Haleluya. Tondu wa utugi wa Ngai nikio ithuĩ tutarĩ mathibitarĩ. Haleluya. Tondu wa utugi wa Ngai. Haleluya. Tondu wake? Tondu wake? Amen. Amen. Ndenda andũ arĩa tũtarĩ na Sunday. Ndĩrageria kũmetha. Samueli. Hello. Daruo ni Pastor Wainaina. Pastor Wainaina, karibu. Hallelujah. Ngai akumio. Ainĩrwo Ngai. Nini ndetwo Pastor Wainaina. Ndarũgama mbere ya kĩgongona kĩa Ngai nyihĩte nĩ tondũ wa ũtugi wake. Amen. Jehova Ngai mwene hinya wothe, ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku na ndarĩa mbararia, ngĩhera mehia makwa thĩinĩ wa kĩgongona Mwathani, tekera kũnjohera mehia wĩ mũciĩ wa matu-inĩ, ndeconnect na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kĩrĩa gĩtungatagwo nĩ Aserafi na Makarubi ona athuri arĩa 24 thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthire, na nĩgetha ndungatwo na ũtungata wa mũciĩ wa matu-inĩ. Na thĩinĩ wa Kristo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ gwĩtwo Elijah nĩaikarire raini ĩkĩrega kũharũrũka. Amen. Na akĩina rwĩmbo. Amen. Na raini ĩgĩka atĩa? Tarũgamai na igũrũ.
nigetha raini yake atia tondu nie ni Elija wa muthenya womo ni 372 ibuku ri no mukorwo mutari nario ti mau ni riri ria nyimbo cia kuinira Ngai no ni rwimbo muwi amen riria Jesu agacoka agire manage Amanage ni oando aria anakura Mavera tajata otaya kiwaye tugomara kara manage makogania Twana toto mwedete mukuri inyue mwe manage bake magadera tajata otaya kiwaye nogwa maradakara manage Jesu agacoka agire badani namanage ni moado aria anakura manadero tajata otaya kiwaye nogwa maradakara Twana toto mwedete mokuri inyue mwe manage make magadera tajata otaya kiwaye nogwa maradakara manage mwaina wega Ngai amurathime ni tondu ithuothe twi manage tuhaririirie ugathie muci wa matu-ini amen ni gukenera Ngai ni tondu wohonokio urekirite thiini wakwa akihariria ni tondu wa gutonya muci wa matu-ini ngaririkana wega nie ndi mugendi urorete muci wa matu-ini amen na undu ucio ndenda kuga na njira huthu ati mugendi ni mundu wa kuraririra matuko mathire nigetha atuike wa kwambata ki mucie wa matu-ini ndege ingiuma Kenya igithi kundu ta London no icirira ndi kundu ta Cairo no icirira ndi kundu ta Israel no ti kuga kuu ni kuo destination yaku kuu ti kuo muico kuu ni kuhuruka irahuruka nigetha icenjio uiro nigetha ona kiria andu mekite atu kugicenjanio nigetha gikorwo maguru yomboka matine kunja maroro maregire gwikunja niki mathondekwo ni nani ndi guku muhuro wa riua ngiharirika ni undu wa muci wa matu-ini ngirorwo ni roho wa Ngai nigetha nduike wa kuharirika amen ndi guku muhuro wa riua amen ndi guku kigongona-ini muthenya wa umuthi ngiharirika ni Kristo wa Ngai ni tondu wa utungata wa hau hangi amen koguo ndukaigue wina thina wanyona haha ni ndaheirwo kigongona no ndirathie but I am on trust undu ucio ndugaguthumbure amen tuikare twetereire Ngai na njira ciothe amen ni tondu tungiaga kioneki tungiaga gwiciria na njira ria yagiriire hihi no nguhinge kana nawe uhinge amen na ndendaga gwendaga twarie uhoro wa utungata uria tukoragwo naguo
nĩ tondũ tungata ndĩ naguo, nĩ tondũ tungata nawe wĩ naguo, ona andũ othe mena ũtungata wa Ngai, na ũtungata ũcio tũngĩaga kũũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire, mehia no marĩoneka. Amen. Niĩ nĩ wĩra ũrĩa ndutaga, na ingĩruta wĩra ũcio ũũru, mehia no marĩoneka. Amen. Ona andũ arĩa mathondekaga ngari mangĩhĩtania na mũndũ ũcio arege kũmarĩha, eciria aregerie mbũrũti nĩgetha ngari ĩyo yakinya handũ ciume haragane, ũcio no ũtungata na ndanaũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Amen. Koguo ndĩrenda twĩthuthurie thĩinĩ witũ ũtungata ũrĩa twĩnaguo tũraũruta ta atĩa. Amen. Ona andũ arĩa marugaga irio ikwarĩ mangĩrega kũruga irio cio na ũigĩrĩrĩki, kwĩna outbreak ya cholera, kwĩna outbreak ya typhoid, makorwo matirĩ na ũtheru ũrĩa wagĩrĩire, iheo icio mahetwo marute wĩra ũrĩa gũtagĩrĩire, ũndũ ũcio no ũkorwo ũtarĩ na kĩrathimo, na kĩheo kĩu wakĩhũthĩra ũrĩa gĩtagĩrĩire. Amen. Koguo thĩinĩ wa kĩheo gĩaku kĩrĩa ũkoragwo nakĩo, ũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno ũkĩkĩruta, nĩ tondũ wĩra ũcio twakinya igũrũ nĩ tũgatuĩka agũcirithio nĩ Kristo wa Ngai. Amen. Koguo niĩ nawe nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa iheo iria tũhetwo nĩ Kristo wa Ngai, na nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkenia Ngai. Ngĩaria ũhoro ũcio nĩ tondũ ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, nĩgetha tuone mũndũ ũrarĩ na kĩheo ũretagwo Balaam. Na hĩndĩ ndĩrathomaga ibuku rĩrĩ ndĩ kũrĩharĩria ta ciumia ithatũ, nĩgetha njoke ndĩrarie rĩithi wa kĩgongona, na ũndũ ũcio ndũrakinyanĩrĩte. Amen. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo Balaam arĩ na kĩheo, ona ndigwĩciria thĩinĩ wa andũ arĩa njũĩ kana thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩ na kĩheo ta kĩa Balaam. Nĩ kĩheo kĩnene, no nĩ endire gũkĩhũthĩra ũrĩa gũtarĩ, na makĩenda kũhĩtania na Ngai. Na hĩndĩ ndĩracũthagĩrĩria maandĩko maya, ngĩrora na ũmwĩrĩ wakwa na ũmũndũ wakwa, ndironaga mũndũ ũgwĩtwo Balaam tararĩ na mahĩtia. Nĩ tondũ we nĩ kwĩrwo erirwo nĩ Balaki aumagare athiĩ akarume rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona rũrĩ rũrathime. Koguo ndarora mũndũ ũgwĩtwo Balaam, ndironaga mahĩtia ararĩ namo. Ona hĩndĩ ya Balaki aratũmanire gwake, arathire arakora mũndũ ũgwĩtwo Balaam, aratũma athuri mathi makamwĩre ũrĩa merwo. Balaam araugire ona mũndũ mũthamaki angĩhe indo thahabu na fedha cihũire nyũmba yake, niĩ ndingĩthi kũruma rũrĩrĩ rũu. No ndĩrenda kuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ kĩheo kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ nginya tũkĩmenyerere gĩ thĩinĩ witũ, nĩgetha gĩtikarehe mehia. Na hĩndĩ ndĩraroraga mũndũ ũgwĩtwo Balaam, nĩ ndĩronire ona hihi ararĩ na ũmũ wa ngoro, nĩ tondũ mũndũ akinyĩirwo nĩ kwarĩrio nĩ ndigiri, ũndũ ũcio ti ũndũ oro ũguo. Amen. Mũtirauga amen. Mũndũ arikĩte kwarĩrio nĩkĩ? Tondũ niĩ ona ngona ingĩarĩrio nĩ ngũkũ nĩ kũmbũka ingĩũmbũka. Amen. Tiga ndigiri, ngũkũ ĩnjarĩrio gwĩnjire Wainaina wa Gathũngũ, niĩ ona ndingĩikara hau rĩngĩ, nĩ gũthiĩ ingĩthiĩ. No Balaam mararĩa conversation na nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ndigiri, agakĩmwĩra nĩ ũngũthire, agakĩmwĩra makagĩa na conversation. Ũndũ ũcio wakinyĩte hau atĩa, we warĩrio nĩ ndigiri ũcoke ũtinda hau ũgĩcumba. Amen. Ndũrore igũrũ wone kwĩ hinya ũharũrũkĩte mũnene, ũgekĩra ndigiri o mũgambo na kanua, ona agĩkĩrwo hakiri, wĩcirie wĩthare ndũgakorwo nĩ marakara ma Ngai. Amen. Ti rita rĩmwe na rĩa kerĩ kana gatatũ twanarĩrio nĩ maũndũ, twanarĩrio nĩ thamiri citũ, na tũkagĩa na gũkararia Ngai. Amen. No mũraika wa Ngai hĩndĩ araharũrũkire, arerire mũndũ ũgwĩtwo Balaam, na we wĩ mwĩhia, wĩ mũremi. Amen. Aramwĩra wĩ mũremi. Koguo Ngai, na niĩ ndarora ũremi ũrĩa ũrarĩ na Balaam, ndĩrageria kũrora ibuku rĩu ndĩrĩthomete ngona ndinona niĩ handũ hena ũremi, tondũ ona no mũthamaki ũraugire ũkĩra ũtwarane na andũ acio, no Ngai ũrathanire atwarane na andũ acio. Nĩ maita maigana ithuĩ twagaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Amen. Nĩ mũrona ta rĩu kwĩ njamba ĩrahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ ĩgwĩtwo Raila Odinga, akoretwo akĩrutĩra bũrũri ũyũ wĩra na gĩkĩro kĩnene mũno. Amen. Na rĩu nĩ arahurũkio, no ndiramenya meciria-inĩ maku rĩ, nĩ ũtahĩtwo nĩ igongona rĩu. Amen. Ngai no akuone wĩ mũremi, tondũ hihi nĩ ũraremwo nĩ gũthiĩ
mawira maku utahwo nĩ igongona rĩu. Amen. Nĩ ucio nĩ ũkuĩte mũno ũremwo nĩ gũka thĩinĩ wa kĩgongona. Amen. Ngai acũthĩrĩrie one ũremi thĩinĩ waku ta mũndũ gwĩtwo Balamu. Nikio ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ o hanini tu, tũcoke tũthiĩ ibuku rĩa Judasi nigetha tuone, tondũ ũngĩgeria kũrora ũremi ũrĩa wĩna mũndũ gwĩtwo Balamu haha no wage. No twathiĩ ibuku-inĩ rĩa Judasi, Judasi nĩ next na kũguũrĩrio, nĩ tũkũigua ũremi nĩ torĩkũ Ngai araria ũhoro waguo, nĩ tondũ haha ona rĩtitaũrĩte. Koguo ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Ndari 22 na mũhari ũcio wa mũhari ũcio wa 32, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 196, nigetha tũigue ũrĩa ndigiri mararanĩria na mũndũ gwĩtwo Balamu. Nake mũraika ũcio wa Jehova akĩmũũria atĩrĩ, wagũtha ndigiri yaku mahinda macio matatũ nĩ ũndũ kĩ? Atĩrĩrĩ, njũkĩte gũkũgiria ũhĩtũke, nĩ gũkorwo nĩ nyonete mĩthiĩre yaku ĩrĩ ya ũremi. Nayo ndigiri ĩno nĩ kuona yonire yakerũra yanjeherera mahinda macio matatũ, na tiga ĩkerũrire yanjeherera-rĩ, ti-itherũ rĩu nĩ ingĩkũragĩte, noyo ndĩmĩhonokie ndĩmĩtige ĩrĩ muoyo. Amen. Koguo tũrona mũndũ gwĩtwo Balamu akĩhonokio nĩ mũraika wa Ngai, nĩ tondũ mũraika wa Ngai akĩhingũra mũndũ gwĩtwo ndigiri maitho. Ngai akĩhingũra ndigiri maitho ĩkĩona mũraika wa Ngai arutĩte rũhiũ, na ti-itherũ mũraika ũcio arĩ hakuhĩ kũraga mũndũ gwĩtwo Balamu. Na nĩkĩo ndĩramwĩra ũremi wa Balamu haha no ngĩthoma ibuku rĩu no wage. No thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi nĩrĩo ndĩrenda tũingĩre hanini, nigetha tũthome raini 2 kana 3, nigetha tũigue roho wa Ngai thĩinĩ wa mabuku maya merũ ũrataũra ũhoro wa ũremi wa Balamu ta atĩa, nigetha niĩ nawe twĩthime, nigetha tũmenye hihi kana nĩ tũikaire twĩna roho ta ũcio. Tondũ akorwo kwĩ roho nyonete mũritũ na thĩinĩ wa kĩgongona, thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na matũũra marĩa tũtũũraga, nĩ roho ũyũ wa Balamu. Nĩ roho ũngĩnyina kĩgongona gĩkĩ gĩothe. Balamu aikarithĩtie handũ akambĩrĩria kũruma kĩgongona. Balamu aikarĩtie handũ akambĩrĩria kũruma mũciĩ wa mũndũ. Balamu aikarĩte handũ akambĩrĩria kũruma bũrũri. Ta kĩonei bũrũri ta rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ rwerekeirwo nĩ Balamu rũrumwo rũthire. Nĩ kaba Ngai angĩtũiguĩra tha nigetha atuĩke wa gũkoma roho ũcio wa Balamu kuma ihinda rĩrĩ tha ĩno ona ndagĩka ĩno. Tondũ roho ũcio nĩ ũkoretwo wĩ gĩthĩna thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa makanitha, na niĩ nĩ ndĩyoneire maũndũ macio. Koguo thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus rũcinĩ ruo mũthĩ njatha-inĩ nĩ tũrahoya roho ũcio ũtuĩke wa gwĩka atĩa? Wa kũingatwo nĩ Jehova Ngai. Tondũ mũndũ gwĩtwo Balamu tiga Ngai aikũrũkire we mwenyewe, gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmũrũgamia. Koguo haha nĩ ha Ngai etĩkĩre gũtũiguĩra tha na ikũrũkie mũraika wake wa kũhũrana na andũ arĩa mangĩũka kũruma kĩgongona kĩa Ngai, mĩciĩ itũ, ndungata ya Ngai, ona bũrũri wa Kenya. Haha nĩ Ngai atũiguĩre tha na etĩkĩre kũharũrũkia mũraika wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ kĩheo kĩrĩa kĩarĩ na Balamu kĩarĩ kĩnene mũno, nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa arathima gĩkarathimĩka, kĩndũ kĩrĩa aruma gĩkarumwo. Amen. Githĩ tikĩrĩ na iheo ciakwa? Niĩ na ingĩkũruma amen, na ingĩkũrathima amen. No akibisho gwa tũrathima tũgeka atĩa? Tondũ we ndarumanaga. Amen. Tarĩkĩ tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi 11 nigetha tũigue ũhoro ũyũ wa roho wa Kaini, nigetha njikare thĩ, nĩ tondũ ihinda rĩa ũthĩnjĩri nĩ rĩakinya na nĩ ndĩrĩtĩte. Judasi 1 ĩkoragwo ĩna chapter 1 tu, rĩu tũgũthoma ĩyo 1 na mũhari wa 11. Kaĩ marĩ na haro-ĩ, amu nĩ kũgera mageragĩra njĩra ĩrĩa ya Kaini,
makaromanagirira na ihitia ria Balamu o makirĩrĩirie nigetha magwate mũcara na makaninwo nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra wathani o ta Kora. Amen. Nĩ twaigua ũhoro ũcio wa ihitia rĩrĩa Balamu na twaigua ituĩro rĩao. Koguo mũndũ wothe ũrarũgama kũruma kĩgongona, mũndũ wothe ũrarũgama akahũthĩra kĩheo gĩake ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ kũrĩ na ũhoro ũrerwo na nĩ kũrĩ na ituĩro rĩtuĩtwo na makaharĩrĩrio mũcara wao. Toguo twaigua thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Judasi 1:11 atĩ kaĩ marĩ na haro amu nĩ kũgera mageragĩra njĩra ĩrĩa ya Kaini, makaromanagĩrĩra na ihitia rĩa Balamu o makirĩrĩirie nigetha magwate mũcara na makaninwo nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra wathani ta Kora. Acio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mokaga kũrĩanĩra na inyuĩ maruga-inĩ manyu ma kĩendano, matariĩ o ta mahiga matekuoneka marĩa mahĩnganaga. Twĩrwo andũ acio tũkoragwo nao thĩinĩ witũ, na nĩ mokaga nginya maruga-inĩ marĩa tũkoragwo namo, na nĩ mokaga nginya kĩgongona-inĩ. Na mwandĩki akandĩka akauga akĩmahanania marahananio na ihiga rĩtekuoneka. Nĩ tondũ ihiga rĩtekuoneka ũgĩthiĩ na magũrũ nĩ rĩgũkũhĩnga, nĩ rĩgũkũruta ndwara, nĩ rĩgũkũrũnda. Andũ acio marahananio toguo. Nĩkĩo ndĩrarirĩtie ibuku rĩrĩ na rĩrĩa rĩa Ndari nigetha ũmenye watuĩria mahĩtia marĩa mũndũ gwĩtwo Balamu arĩ namo no wage kũmona. No woka ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ maroneka nĩ tondũ nĩ mataũrĩtwo na ũndũ wa Roho Mũtheru. Mbia rauga atĩa? Makĩrĩ arĩithi arĩa merĩithagia o ene mategwĩtigĩra, na nĩ ta matu matarĩ na mbura marĩa matwaragwo nĩ rũhuho, matariĩ ta mĩtĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩhũrũrũkĩte mathangũ mayo, ĩrĩa ĩtarĩ na kĩndũ ĩciarĩte na yũmĩte biũ ĩgakũrwo na mĩri. Ningĩ matariĩ ta makũmbĩ matangĩgirĩrĩka ma iria rĩrĩa inene, makahũyũkaga maũndũ mao ma njono na ta mũhũyũ, ona mahana ta njata ĩrĩa ĩtakindagĩria, cigĩirwo ũirũ wa nduma o nginya tene na tene. Ũguo nĩguo roho wa Balamu ũhana mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo ndĩrenda niĩ nawe tũkorwo tũkĩmenyerera mũno, nĩ tondũ rĩngĩ niĩ nawe no twage kwĩmenya. Wona twainũka mũciĩ tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩthaithanĩrĩra ngoro citũ, nĩ tondũ thĩinĩ witũ kana thĩinĩ wakwa kana thĩinĩ waku no gũkorwo kwĩna roho ũcio wa Balamu. Na roho ũcio hĩndĩ ũraingĩra hihi ndũremenya, no waingĩra thĩinĩ wa kĩgongona andũ makambĩrĩria kumũrũrũka, andũ makambĩrĩria kwehera. Koguo roho ũcio nĩguo ingĩenda tũkorwo na ihinda rĩa kwĩmenya, tũkorwo na ihinda rĩa gwĩthaithanĩrĩra thĩinĩ witũ, nigetha angĩkorwo roho ũcio nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩngĩ wana kũingĩra, Kristo wa Ngai atũteithie na nigetha tũtuĩke a kwagĩrĩra na tũtuĩke a gũtherio nĩ thakame yake, tũkĩingĩra ciũngano-inĩ cia andũ, tũgĩthiĩ maruga-inĩ, tũgĩthiĩ kũrĩa tũrathiĩ, roho ũcio ũkorwo weherete thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũngĩthoma rĩu ĩyo Judasi kuma ĩyo 11 nginya harĩa kũrĩkĩrĩria, ndathomo hanini, nĩ ũgũthiĩ ũigue nigetha ũngĩkorwo wĩna kairia ka ũndũ ta ũcio, ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũiguaga ke maandĩko-inĩ macio, ũgĩe na ihinda rĩa kũhoya ona kwĩhoera, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩire nigetha tũtigatuĩke mũhĩnga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa Jesũ agacoka na manage nĩmo andũ arĩa anakũra mathera ta njata o taya kĩwarie nũguo magathakara manage twana tũtũ mwendete mũkũri nĩ inyuĩ mwĩ manage make magathera ta njata o taya kĩwarie nũguo magathakara
kigogona kiama na kigogona kia muci wa matuini tuli itura ria Njathaini kanitha wa Theophilus Church tutiukire guku baba ni kwaga gwa guthi Mwathani tukire guku tukienda uteithio kuma kuri we tukire guku tukienda uturute kigogona tukire guku tukienda ututwarere foyo ngi Mwathani tukire guku tukienda kuigua kuma kuri we ni wega ni tondu wa hau atukinyia Mwathani na ni twatia ritwa riaku na twaria mbararia twagoca ritwa riaku na twari nyihiria tusarendete mothe kigogona kia matuini tukiuga ni ithaa ria iguru rithamake Mwathani ni ithaa ria iguru riaku rithamake miturire-ini itu ni ithaa ria iguru riaku rithamakire anake thiini wa giikaro giki ni ithaa ria iguru rithamakire athuri thiini wa giikaro giki ni ithaa ria iguru rithamakire atumia giikaro-ini giki ni ithaa ria iguru rithamakire airetu giikaro-ini giki ona ciana nyinyi cia tuhi na cia tuiretu ni ithaa ria iguru rithamakire nginya anene a giikaro giki ni ithaa ria iguru rithamakire nginya thenjeri a giikaro giki twambararia moko maitu na iguru tukiuga ni ithaa riaku witikire Ngai wa ngai ciothe witikire munene wa anene witikire wa uiyuritwo ni tha kuharurukio thamaki waku Mwathani twatigire maundu maitu no tondu wa gukuma thutha itikira gutwariria rucini rwa umuthi twatigire maundu maitu no gugwitikia itikira iguru ritwaririe Ngai twatiganire na andu aitu muthenjeri mwega na undu wa gukwenda muthamaki itikira iguru rituthamakire nituraguthaitha muthenjeri mwega tubataritio ni kwaririo niwe tubataritio ni tha ciaku tubataritio ni rugendo ruru ukorwo ri hamwe na ithue muthenjeri mwega ni tondu rugendo ruru ena ruo rugendo ruru ena minoga rugendo ruru ni ruritu no woka Ngai ni rukuhutha ni twakwambararia muno tukwenyiirie muno muthamaki wa thamaki ingirira miturire itu Mwathani migarurio micenjie Ngai ingirira uthenjeri wa umuthi witikire Ngai wa ngai ciothe kuohora ngoro nyingi iria igwetereire ni twakwambararia muno ni twagutugiria muno ni twagutia muno we uiyuritwo ni hinya no hoti gutiri undu ukuremaga no ri ukuremaga tutioi ni uriku tondu we ugaga ndui kuhotwo ni take tusarendete mioyo itu na kuri we tugikwenyiagiria muno tugigwetigiraga muno ni turonirie ukihingithia rathi ukiuga ni ukung'aurania thi Ngai ni twagwetigira muno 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 we kigogona kia matuini na ni tui Ngai wa ngai ciothe ona maria mangi werekeire gwika no ugwika na ndugirereka githerie mioyo itu theria ngoro citu theria miturire itu na makiria kigogona giaku ugitherie no kiamure muthamaki mwega ukiharurukia hinya wa matuini wiganire kigogona-ini giki ukiharurukia hoti wa matuini wiganire iguru ria ndungata yaku Bishop John Gethire ukiharurukia utorania waku
gutigirira ona umwe awa muthingu kigongona kiama rora twana tukanirwo ni miturire tukirigwo ni rugongo kana ni kianda no gwaku ni kuri thayo gwaku ni kuri hinya gwaku ni kuri utarania gwaku ni gwikagwo magegania gwaku ni kwama ni turagwitikia muno ati gwaku kwina ma iria gutukura kombo-ini twaneana ndungata yaku na kuriwe Bishop John Gethire twambararitie moko maito na igoro tugikwira oguo noroguo turerireria riu noro ri ihoya ria muthenya wa umuthe muhuthire uri ukwenda muthinjiri na igoro wa miturire ya mioyo itu itikira tukigongona kia matu-ini gwika maundu motugi na makugegania tweneana na kuriwe ni tondu wi Ngai twakwenyihiria na twagwitikia ati no gwika undu na no gucenjia undu muthamaki wa thayo riera riri no rigucenjia riera riri no rigucenjia riera riri ni rigucenjia ni tondu waku Ngai kireke tukwihoke na tukwende makiria twi mbere-ini yaku na twi nja-ini ciaku tondu giti giaku ni githeru gukira irima ciothe na ni githeru gukira riua ona gigathira gukira riua ni twakwambararia muno na twakwenyihiria muno thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Tukimwamini Bwana, tukimwabudu Bwana, tukimwimbia Bwana, haleluya Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwabudu Bwana, haleluya Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Tukimwabudu Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwimbia Bwana, haleluya Bwana, tukimwabudu Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwimbia Bwana, haleluya Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Sisi watu wako tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Tukimwimbia Bwana, tukimwabudu Bwana, tukimsifu Bwana, haleluya Bwana, tukimwabudu Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwabudu Bwana, haleluya Bwana. Mataifa yako yatakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Wafalme wote watakusanyika kweli
tutakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi, tukuinamie Bwana na tukusifu Bwana, na tukuimbie Bwana. haleluya Bwana, Makanisa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, na mandini zote yatakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi, tukimwabudu Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwimbia Bwana. haleluya Bwana, Wafarume wote watakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi, wafarume wote watakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi, tukimwabudu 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 Bwana. Haleluya Bwana, tukimsifu Bwana, tukimsifu Bwana, tukimsifu Bwana. haleluya Bwana, Sisi wana wako tutakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi, sisi wana wako tutakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi, tukuinamie Bwana, na tukuabudu Bwana, na tukusifu Bwana haleluya Bwana, na tumwabudu Bwana, na tumwimbie Bwana, na tumsifu Bwana. haleluya Bwana. Amen. Athamaki no mekwagithio hinya wao, anene no mekwagithio uhoti wao, no nĩ twakũinamĩrĩra mũno Ngai, nĩ twakũgoca mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twakwambararia mũno Ngai mwene thayũ, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, watũiguĩrĩra tha kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũgũtwĩka maũndũ manene. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmenyekete bũrũri ũyũ, na ũkamenyeka gũtirĩ roho ũtangĩkiria, gũtirĩ ũthamaki ũtangĩkiria, gũtirĩ roho ũtangĩthengia, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra wĩ Ngai, we nĩ menyekete Juda guothe na ũkamenyeka Isiraeli, ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa Thaburi 76
atĩ we nĩwe ũgũtũma ũmenyekane Juda na nowe ũgũtũma ũmenyekane Isiraeli. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ ũkũmenyekana nĩ athamaki a thĩ, nĩ ũkũmenyekana nĩ anene a thĩ, nĩ ũkũmenyekana nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twakwambararia moko twakwĩra nĩ ũkũmenyekana. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩgũkũmenya wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũmenya nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũmenya wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha ta kĩgongona gĩa Theophilus Church. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ hinya. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha ũtũthambie na ũtũtherie. Twakwĩra tũiguĩrĩre tha. We mwene thayũ tũiguĩrĩre tha. We mwene hinya tũiguĩrĩre tha. We mwene ũgĩ tũiguĩrĩre tha. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ ũkũmenyekana Juda guothe. Nĩ ũkũmenyekana Isiraeli guothe. Ona gũkũ thĩ ĩno yothe tũrĩ nĩ ũkũmenyekana. Ona bũrũri ũyũ tũrĩ nĩ ũkũmenyekana. Twanĩrĩra twoiga nĩ ũkũmenyekana. Nĩ ũkũmenyekana mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ ũkũmenyekana mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Thĩ ĩno nĩ ĩkũmenya wĩ Ngai. Nĩ ũgarũranĩtie maũndũ. No kĩrĩndĩ gĩtirataũkwo. Andũ matirataũkwo. Nĩ ũiguĩte mahoya maitũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndũrĩ watũhitha ndundu. Ndũrĩ wanjonora kĩgongona-inĩ. Nĩkĩo nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai. Wambĩrĩria kũruta wĩra ndũtigithagĩria. Nĩ tweheria moko maitũ matikanyitĩrĩre andũ arĩa aganu. Tũtikũnyitĩrĩra ciama cia Freemasons. Tũtikũinamĩrĩra simba iria ikuĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkũinamĩrĩra thakame ya gatũrũme. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩwe twambararia twagũthaitha tũiguĩrĩre tha. We ndũrĩ Ngai wa arĩa akuũ. Wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. We wĩ Ngai witũ nĩ tondũ twĩ muoyo. We wĩ Ngai witũ nĩ tondũ wĩ muoyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũgĩkwĩra tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Bũrũri ũyũ mĩguĩ ĩrĩa ĩgetetwo nĩgetha ũng'aũranio. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Maũndũ mothe marekĩrwo nduma-inĩ. Nĩ ndamarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete. Hinya ũrĩa ũhete mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai wakwa mwathani wakwa. Nĩ ndaregana na roho wa kũhatĩrĩria bũrũri ũyũ. Nĩ ndaregana na roho wa kũhatĩrĩria bũrũri ũyũ. Magongona ma kũhatĩrĩria bũrũri ũyũ nĩ ndamarega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũregete na mĩgũnda itũ. Tũregete na ciana citũ. Tũregete na athuri na atumia na anake na airĩtu. Ona ciana cia ngenge. Nĩ ndegete na andũ a bũrũri ũyũ Ngai. Nĩ ndegete na indo cia andũ aya Ngai. Matigũtunywo indo ciao kĩa hinya nĩ thirikari. Nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ na tũkarega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe. No gathamaka matu-inĩ. Thamakĩra bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya ti wa mũndũ na mũka. Bũrũri wa Kenya ti wa bamĩrĩ fulani. Bũrũri ũyũ nĩ wa Jesũ Kristo. Na wĩ moko-inĩ maku. Wĩ moko-inĩ maku. Wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha Ngai we ũiguaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha. Twakwĩra ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra bũrũri ũyũ tha. Ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra athuri tha. Ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra atumia tha. Anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩrĩre tha we Ngai mwĩhokeku. Gũtirĩ iru rĩtegũturio mbere yaku. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũmenya wĩ Ngai. O ta ũrĩa Juda yaugire nĩ yamenya atĩ nĩ ũmenyekanĩte Juda.
no kamenyeka thĩinĩ wa Isiraeli rĩ, no koiga rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene rĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. O ũguo wamenyekanire thĩinĩ wa Juda, noguo kũmenyekana thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, noguo kũmenyekana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, noguo kũmenyeka thĩinĩ wa matũũra mothe. O ũguo wamenyekanire Juda, noguo wamenyekanire Isiraeli, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga we nĩwe Ngai, tuoiga we nĩwe hinya, we nĩwe ũhoti, we nĩwe Ngai witũ. Kĩrĩa ũgũthengia thengia, kĩrĩa ũgũthengia thengia. Theria bũrũri ũyũ Ngai, theria bũrũri ũyũ arĩ we. Twehererie magongona mothe, twehererie ũitangĩki wa thakame, tweharĩrie iti thakame, eheria roho wothe wananganaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. We were man, we were man, Ngai we were man, we were man, we were man, Ngai we were man. Kihoti, Kihoti, Ngai Kihoti, Kihoti, Kehoti, Ngai Kehoti. we were man, we were man, Ngai we were man, We were man, we were man, Ngai we were man. ni uhotaga, ni uhotaga, Ngai ni uhotaga, ni uhotaga, ni uhotaga, Ngai ni uhotaga. We were man, we were man, Ngai we were man, we were man, We were man, Ngai we were man. we were man, we were man, Ngai we were man, we were man, We were man, Ngai we were man. you hotaga, you hotaga, Ngai you hotaga, you hotaga, you hotaga, Ngai you hotaga. We moiguaga, we moiguaga, Ngai we moiguaga, we moiguaga, We moiguaga, Ngai we moiguaga. na nĩ ũhonagia, nĩ ũhonagia, Ngai nĩ ũhonagia, nĩ ũhonagia, nĩ ũhonagia, Ngai nĩ ũhonagia. We moiguaga,
kehoti Ngai we kehoti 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 Ngai we kehoti ni uthelagia Ngai ni uthelagia Ngai ni uthelagia ni kehoti kehoti Ngai we kehoti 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 Ngai we kehoti wi mutheru Ngai we ni uhotaga maundu mothe Ngai ni uhotaga ni tondu ni uri hinya ke ngoro citu ikugoce na ikwambararie ke meciria maitu magutugirie muno na magutungate reke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgũtũgĩrie na ĩgũtungate Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte arĩa marĩ TV-inĩ onao maririkane ona arĩa marĩ YouTube-inĩ maririkane othe me moko-inĩ maku tũiguĩrĩre tha Ngai tũririkane mũrĩithi ũrĩ ũhoti tũririkane mũrĩithi ũrĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku nĩ itheru we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ũtoranĩtie gũkũ tĩĩri-inĩ ũyũ mũhuro wa riũa ũgathambia tĩĩri na thakame yaku nĩ twakũgoca Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ twakwambararia mũno nĩ twagwĩtigĩra mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũhonanagia we wohoranaga we ũteithagia andũ aku we ũmenyekete bũrũri wa Kenya we ũkũmenyeka nja ya bũrũri we ũkũmenyeka matũũra-inĩ ta ũrĩa wamenyekanire Juda na Isiraeli makĩmenya wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtũgĩria mũno ti itherũ wĩ Ngai sifu Bwana daima sifu Bwana moyo wangu daima sifu Bwana moyo wangu sifu Bwana moyo wangu daima inua Bwana daima inua Bwana moyo wangu daima haleluya inua Bwana moyo wangu inua Bwana moyo wangu daima tukuza Bwana daima tukuza Bwana moyo wangu daima haleluya tukuza Bwana moyo wangu tukuza Bwana moyo wangu daima inua Bwana daima
Bwana, moyo wangu. Bariki Bwana, moyo wangu daima. Inua Bwana, Inua Bwana daima. inua Bwana, Inua Bwana moyo wangu. daima. Haleluya, inua Bwana, Moyo wangu. inua Bwana, moyo wangu. Daima. Inua Bwana, Inua Bwana daima. inua Bwana, Inua Bwana moyo wangu. daima. Haleluya, inua Bwana, Moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. sifu Bwana, Sifu Bwana daima. sifu Bwana, Sifu Bwana moyo wangu. daima. Haleluya, sifu Bwana, Moyo wangu. Sifu Bwana moyo wangu daima. niwega niwega ngai, Niwega niwega ngai. niwega niwega ngai ngoro-inĩ yakwa. Niwega niwega ngai, niwega niwega ngai, niwega niwega ngai ngoro-inĩ. Niĩ toria itarĩ nawe, Nitoria itare nawe. toria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Toria itarĩ nawe, toria itarĩ nawe, toria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, na Jesũ mwene nĩwe woigire, nĩ maiguagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩ maiguagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩ maiguagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, na Jesũ mwene nĩwe woigire, mambararagio arĩa mahoyaga. Haleluya, mambararagio arĩa mahoyaga. Haleluya, mambararagio arĩa mahoyaga. Haleluya, na Jesũ mwene nĩwe woigire. Haleluya, Jesũ, haleluya, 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 Jesũ, haleluya, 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 Jesũ, haleluya. Na Jesũ mwene nĩwe woigire, nĩ mahonagio arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩ mahonagio arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩ mahonagio
Yesu, haleluya. Haleluya, Yesu, haleluya. Haleluya, Yesu, haleluya. Na Yesu mwene ndiwe waile. Thank you, Lord. Nĩ wĩkaga maũndũ manene Ngai, na nĩ ũrutĩte wĩra na nĩ ũkũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku, twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, twĩrirĩirie kuonekanĩrwo nĩwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra Ũthambie nĩ kwerũha, ndatũra kũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makigayo monene wa gũkuthi, ndegaĩire Mwathania rĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra kũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. anjoire ndĩmuohe Na mĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. magai makigayo Mũnene wa gũkuthi, ndegaĩire Mwathania agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka Rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra, ũthambie nĩ kwĩrũha, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. magai makigayo Mũnene wa gũkuthi, ndegaĩire Mwathania agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. anjoire ndĩmuohe Na mĩendo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. ona ndũgetĩkĩre Nyone ũhoro wa gĩkuũ, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. magai makigayo Mũnene wa gũkuthi, ndegaĩire
Nĩũheire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Wanjoire ndĩ muohe na mĩĩndo ya gĩkuũ. Thakame ona mai nĩciamĩtuagire. Ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. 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 Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra. Ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwĩrũa. Ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Amen, amen. Nyita ngatho ciaku na ndũgekĩre mbahaca ũrehaga kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwĩmbo hau. Ngatho ciaku ũrehaga kĩgongona-inĩ. Hallelujah. 1 2. Jesu. Ndũgekĩre mbahaca ũrehe ngatho ciaku ũguo. Haleluya. Tũrũgame nĩgetha tũgoce Ngai ithe witũ. Tũgĩtwaraga igongona ritũ rĩa ngatho nĩ tondũ nĩagĩrĩire nĩwe ũtũhete. Haya, agatũtua matigari mũthenya wa ũmũthĩ. Haya. Tugi wa magegania uria Mwathani andugĩte naguo na nĩanjĩra kaingĩ njatagĩrĩre nĩarĩndugaga na karathime kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Haya. Ngai akũrathimĩte nakĩo nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na niĩ ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe ona Mwathani nĩũnyendete na nokĩo ndigatiga kuga ũrĩ mwega. Nĩwagĩrĩire kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Haya. No kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo nĩkĩo tũracokeria Ngai ngatho nakĩo. Haya. Atĩ ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe ngona Mwathani nĩũnyendete na nokĩo ndigatiga kuga ũrĩ mwega. Nĩwagĩrĩire kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga
cio tumai Mundu wikaga ndundu mwega Ona ngenekerwo ndu mwega Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ na magongona maingĩ maritũ mũno maharĩrĩirio ma gũtageti ciana citũ na maharĩrĩirio kũgerera mbeca-inĩ ici twaruta. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩregana na ikuũ cia anake na airĩtu, ngĩregana na ikuũ cia athuri na atumia kũgerera magongona-inĩ maya marutwo ma gũcokia ngatho. Ĩno nĩ mĩhothi ya thahabu na fedha. Neno tio wambararagia mĩoyo ya andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. No kũgerera thigino-inĩ itũ nĩ ũtũrathimagĩra indo citũ. Ũru wothe ũharĩrĩirio mbeca-inĩ, magongona mothe merekeirio mbeca-inĩ, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩmaharagania ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ anake a kĩgongona gĩkĩ megũkua, gũtirĩ airĩtu a kĩgongona gĩkĩ megũkua, gũtirĩ athuri na atumia na ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ megũkua. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, reke maiganwo nĩ kĩrĩa kĩnyinyi ũmaheaga, reke maiganwo nĩ kĩrĩa kĩnyinyi ũmarathimaga nakĩo. Kĩndũ kĩnyinyi kĩrĩ na mũndũ wa Ngai arĩ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ maku. Bũrũri ũyũ werekairio handũ hairu nĩ tondũ wa magongona ma mbeca, na nĩ tondũ andũ nĩ maikĩirio roho wa tamaya. Pia nĩ mũcukani twĩtigithũkanĩtie naguo, twĩtigithũkanĩtie na maroho maya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, guũrĩria andũ aya maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ monekanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra anake aitũ, thamakĩra airĩtu aitũ, thamakĩra athuri aitũ na atumia aitũ, ona ciana cia ngenge, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Tagaithia mũndũ ũcio mũriganĩtie high five ũmwĩre wĩ mwega, wĩ mũhoro mũndũ wa Ngai, wĩ mũhoro mũrata wa Ngai, wĩ na thayũ. Bwana asifiwe sana. Andũ maregire Ngai Isiraeli makĩoithio mbĩya na no nĩ Jezebeli Elijah noguo Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu. Elijah akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩte tha na mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Anabii acia Baali nĩ matindire makĩoya Baali na ndaigana kũmekĩka. No Elija rĩrĩa oire Jehova agĩkiuma na igũrũ gĩcina kĩgongona. Na Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩte tha na mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ noguo gũtariĩ andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda nĩ kwaga kũiganĩra noro rĩa mena. Naguo Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩte tha na mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Andũ maregire Ngai Isiraeli makĩoithia mũhianano nĩ Jezebeli
mũthenya noguo akĩhoya Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Haleluya. Mũtigĩikare thĩ. Humbũrĩrio ibuku rĩa Amosi 9. Amosi 9. Pastor Lucy no tũthomere raini ya mbere na wĩrĩre andũ aya harĩa rĩrĩ wega na nginya namba cia gũtara. Microphone ya Pastor Lucy nĩ njega. Amos chapter number 9. Ate hatire Amosi. Niĩ njũĩ nĩ harĩ. Pastor Jojo oiga atĩ gũtirĩ Amosi. Katiguo ndaigua toiga. Ngũiguĩte gũtirĩ Amosi gũkũ. 67. Tatuthomere laini ya mbere. Amosi nĩ 9 na mũraini wa mbere. Ibuku rĩa Gĩkũyũ namba cia gũtara nĩ 10:67. Nĩngũthoma mũraini wa mbere. Nĩndeyoneire Mwathani arũngiĩ kĩgongona-inĩ, nake akiuga atĩrĩ, gũtha mĩtwe ya itugĩ, mĩgamba yenyenye, ũmĩũrage ĩtuĩke ithendũ, ĩgwĩre andũ othe ciongo, na matigari mao nĩndĩrĩmo ragithia na njomo, na gũtirĩ ona ũmwe ũkahota kũra, gũtikĩrĩ ona ũmwe ũkahonoka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ikarathi Pastor Lucy. Ngai akũrathime. Pastor Wainaina tuthomere raini ya kerĩ. Thĩinĩ wa Amos chapter number 9 verse 2. Nĩtwerwo namba cia gũtara nĩ 10:67. Nĩ Amos 9 mũraini wa kerĩ. Ona mangĩkenja muimeranie na kwa ngoma, guoko gwakwa no kũmarute kuo, ningĩ ona mangĩkahaica o nginya igũrũ, kũu nakuo no ndĩmarute ndĩmaharũrũkie na thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega. Haleluya. Twĩra-inĩ ya kaigana. Twĩra-inĩ ya kaigana. Njũgũna wa mũiga indo gĩtũthomera raini ya gatatũ. Nĩ wamenyire gũthoma Gĩkũyũ, ndatigire ũyũ Gĩthũngũ na Kĩbaranja. Mwathani agocwo. Amos 9 mũhari na wa gatatũ. Ningĩ ona mangĩkorwo mehithĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Karimeli igũrũ, nonga matũĩria ndĩmarute kuo, na mangĩkorwo mehithĩte magatonya iria-inĩ rĩrĩa inene o nginya rũrĩra rwarwo kuo. Nĩngatha ndamathia imarume. Bwana asifiwe sana. Amen. Kinyie hau. Esther thoma raini ya kana. Esther
Esther uria gikuyu Njeri wa Karanja ukaha thomera ini ya kana Maya musikenda kamureni ga kana ninge ona kungigatuika ni gwa thu ciao matwaritwo mari atahe ku negatha Jomo imorage na niguikia ndirimaikagia maitho na uru thengia wega Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Niki mũrainama? Mũrainama nĩkĩ? Tũraini akaigana? Na ikiratũma mũiname twakinya raini ya gatano inyuothe. Nĩ gũthoma. No mũragĩthoma piũ ũndũ to mũtirenda ndĩmuone. Mwathani arogocwo. Mwarĩ wa ithe witũ tũthomere we wĩ gatagatĩ ka nyina wa ũrĩa na nyina na Mrs. Wainaina etagwo Pastor Margaret. Ngwĩna ta ngũhĩtia ndamwĩta Pastor Margaret. Ũka haha mbere na wĩ smart marore wega makuone. Thengiũ. Yone. Na nĩ Amosi cigana? Amosi kenda. Bwana asifiwe. Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi, kwa maana Bwana Mungu wa majeshi ndiye aguzaye nchi, nayo itakayekana na wote wakaayo duniani yake watamuomboleza, naye itainuka yote pia kama mto, nayo Thoma kahora. Ate? Oh. Ona wewe maku ndũkũrio. Ona ũrĩa ũtarĩ macicio nĩeke atĩa? Bwana asifiwe sana. Nitũgũgwetera ithuĩ na tũtirĩ na ihenya. Ona magoka magĩra mũciĩ no ũrĩthoma. Mwĩrutĩte o gũthomerwo. Amen. Sikenda muhali wa idhano. Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi ndiye aguzaye nchi, nayo ikayeyuka, na wote wakao duniani yake wataomboleza, nayo itainuka yote pia kama mto, nayo itakuwapo tena kama moto Misiri. Amen. Nawalikia? Okay. Mewaliza. Okay. Chairman, Mr. Chairman, huboria atirĩrĩri bũrũri 26. (26, 29). Atirĩrĩri bũrũri 26. No, 21, 26. Sorry. Ona nino ndĩrahĩtia. No, 21, 23. Atirĩrĩri bũrũri 21, 23. Atirĩrĩri bũrũri 21 muhari wa 23 page number 324. Tareke tuthie hand kahora hanini taingira line ya 22 chairman. Atirĩrĩri 21 muhari wa 22.
na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe mao kana ariũ a ithe wao magoka kũrĩ ithuĩ matũrehere ũhoro ũcio mamũthitake tũgakĩmera atĩrĩ twĩtĩkĩriei ũhoro ũcio twamũthaitha nĩ ũndũ tũtianyitĩire mũndũ wa ũndũ ũcio othe mũka tũkĩrũa mbara ona ningĩ nĩ ũndũ ti inyuĩ ene mwamaneanire harĩ anake acio tondũ korwo ũguo nĩguo mwekire-rĩ nĩ mũngĩagĩrĩirwo nĩ gũcokererwo nĩ ũndũ ũcio ũtuĩke rĩhia. Mũhari wa 23 nacio ciana cia Benjamini igĩgĩka oro ũguo ikĩnyitĩra aka o ta ũrĩa ciaiganaga thĩinĩ wa airĩtu arĩa makorirwo makĩina igĩthiĩ nao nacio igĩcoka bũrũri wacio bũrũri wacio igĩcokereria matũũra macio igĩtũũra kuo. 24 nacio ciana cia Isiraeli igĩkiuma kũu igĩthiĩra mũndũ o mũndũ agĩcoka mũhĩrĩga-inĩ wake ona kũrĩa andũ a nyũmba yao matũire ningĩ mũndũ o mũndũ wao akiuma kũu agĩthiĩ gũikara gĩthaka kĩrĩa agaĩte. 25 namo matukũ macio gũtiarĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli no rĩrĩ andũ othe mũndũ o mũndũ ekaga o ta ũrĩa onaga kwagĩrĩire we mwene. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tuthiĩte wega. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri rĩroiga na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe mao kana ariũ a ithe wao magoka kũrĩ ithuĩ matũrehere ũhoro ũcio mamũthitake tũgakĩmera atĩrĩ twĩtĩkĩriei ũhoro ũcio twĩtĩkĩrei rekei twĩtĩkĩrĩrei ũhoro ũcio twamũthaitha nĩ ũndũ tũtianyitĩire mũndũ o mũndũ wa andũ acio othe mũka tũkĩrũa mbara ona ningĩ nĩ ũndũ ti inyuĩ ene mwamaneanire harĩ anake acio tondũ korwo ũguo nĩguo mwekire-rĩ nĩ mũngĩagĩrĩirwo nĩ gũcokererwo nĩ ũndũ ũcio ũtuĩke rĩhia. Nacio ciana cia Benjamin aho thikĩrĩria mũno igĩgĩka oro ũguo ikĩnyitĩra aka o ta ũrĩa ciaiganaga thĩinĩ wa airĩtu arĩa makorirwo makĩina igĩthiĩ nao nacio igĩgĩcoka bũrũri wacio igĩcokereria matũũra macio igĩtũũra kuo. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie hau nĩho tũrĩ. Thĩ yothe nĩ ĩrorete kũgarũranio ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana na ũnjigue wega na wandĩke harĩa ngwĩragwo ũkandĩka into bracket. Andũ aitũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa nanja nĩngwenda kũmwarĩria nyihĩte mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩgwatĩire matũũra marĩa mũrĩ mũkegwatĩra ma state marĩa mũrĩ thĩinĩ wamo na aingĩ anyu mũrĩ na manyũmba kuo nĩ mwegwatĩire ariũ na arĩ a Benjamin matũũra-inĩ macio na mũkĩhika na mũkĩhikania na gũtirĩ mũndũ ũmũtuĩrĩire rĩhia. Maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania atĩ o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo ũguo noguo Mũisiraeli egũcokanĩrĩria andũ arĩa marĩ ake
nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro ũtangĩtaũkĩka ũmũthĩ, no nĩ ũgũtaũkĩka ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, ihinda rĩtarĩ kũraihu na ihinda rĩtaraihĩrĩirie mũno. Mwĩthagathagei tondũ mbũkĩrĩra nĩ kũmũkora o harĩa mũndũ arĩ. Ruo na thĩna no rũkũmũkora o harĩa ũkomaga, o harĩa ũrutagĩra wĩra, thĩna no ho ũgũgũkora na nĩ ũgũgũkinyĩrĩra. Nĩ ihinda rĩa kũmenya Benjamini waku nũ na kĩhumo gĩaku nĩ kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo kũrĩa woimĩte, ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Nĩ njũĩ aingĩ anyu manegũtha gĩthũri tondũ nĩ Citizen. Nĩ gũkinya handũ yagĩrwo kĩene ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ gũkinya handũ ĩnyararwo nĩ athamaki arĩa mekuo na arĩa megũka. Nĩ gũkinya handũ ĩthingithio na nĩ gũkinya handũ yenyenyio. Ndũkamake tondũ nĩ ũhikĩte kuo kana ũkahikania kuo. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩciria kĩhumo gĩake ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kũmenya kũngĩha mwena ũyũ ingĩũrĩra kũ. Ithuĩ ta rĩu kũngĩha gũkũ gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tondũ gũkũ no kuo. Gũkũ na ciahiũria ituge ithuĩ tũhiũhanagia na kĩ. Nĩ ngũmwarĩria tita ndĩ mũndũ wa Ngai, mũnjigue, mũthikĩrĩrie na mũnyite wega. Matũũra nĩ mwĩgwatĩire, manyũmba mwĩnamo mathaka na manene mabũrũri-inĩ macio mũrĩ, no nĩ ũgũthingithio nĩgetha ũcoke kĩhumo-inĩ gĩaku. Mbũkĩrĩra nĩ kũgĩa, ruo nĩ rũkũgĩa, thĩna nĩ ũkũgĩa. Haleluya. Na nginya ona hĩndĩ ya kũhũrwo iboko no ĩgũkinya. Ciana cianyu nĩ igũtecwo mathukuru-inĩ, na ũndũ ũyũ nĩ ndĩwarĩtie maingĩ mũno. Nĩ mũgũtecwo mawĩra-inĩ, nĩ mũgũthingithio kũrĩa mũigĩte mabiacara manyu, tondũ nĩ ihinda rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai gũcokanĩrĩria kanitha wake. He hĩndĩ ĩmwe ndaririe ũhoro ũcio mĩtambo-inĩ na ngĩra andũ magũre mĩgũnda na gũkũ na make. Ngwĩciria no mũririkane ũhoro ũcio, na ngĩmera ndikwenda ũrimũ wa kuga atĩ nĩ ũgoka gũikara kwa your brother, tondũ na kũu ũraikaraga ũrĩ o wiki. Ihinda nĩ ikinyu wĩcirie ta mũndũ mũgima. Mwĩkĩre waku wa maũndũ ũkorwo wĩ wa mũndũ mũgima. Mũiguĩre waku na mũtaũkĩre wa maũndũ ũtaũkwo ta mũndũ mũgima. Mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra, age kũwaria kana age kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩgoka, Bwana asifiwe sana, thakame itĩke. Nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩarĩtie ũhoro ũcio? Andũ a Ngai, nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩarĩtie ũhoro ũcio? Nĩ rĩrĩa tũrathoma rĩa Ezekieli, no tũtigĩkinyĩte hau. Bwana asifiwe sana. Ũru woneke itũũra wage kũwanĩrĩra, thakame itĩke ĩcokagĩrĩra mũrĩithi kana mũrangĩri ũrĩa wonete ũndũ ũcio. Huho cia Ngai nĩ ikũinainia mabũrũri marĩa mũrĩ thĩinĩ wamo, ona marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Mwanangĩko nĩ ũkuonekana, ruo nĩ rũkuonekana, na oho mũcoke mũthingithio nĩ thirikari iria cirĩ mawathani-inĩ.
mucoke munyararithio matũũra-inĩ marĩa mũrĩ, ciana cianyu inyararithio matũũra-inĩ marĩa mũrĩ, mathukuru-inĩ marĩa irathoma. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta Mũbenjamin, nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta Mũisiraeli, nĩ ihinda rĩa kũrũgama wĩ mũndũ wa Ngai. Na mũndũ wa Ngai wothe, mũtirĩrĩ bũrũri o wothe, nĩ ethagathaga agĩthiĩ ita, na nĩ amenyaga kũrĩa angĩamba hema yake ũru ũngĩoneka no ngĩũka. Menyai kũrĩa mũngĩamba hema cianyu, tondũ nĩ itu na nĩ rĩgũcoka rĩhĩtũke. Nĩ ũru na nĩ ũgũcoka ũhĩtũke. Na nĩ wega gũkorwo na handũ ũngĩkumĩrĩra ũguo wĩgite mũgue. Bwana asifiwe sana. Teke tũingĩre thĩinĩ wa Amos 9 laini ya mbere. Nĩndeyoneire Mwathani arũngiĩ kĩgongona-inĩ, nake akiuga atĩrĩ, gũtha mĩtwe ya itugĩ, mĩgamba yenyenye, ũmĩũrage ĩtuĩke ithendu, ĩguĩre andũ ciongo, na matigari mao nĩ ndĩrĩmoragithia na njomo, na gũtirĩ ona ũmwe ũkahota kũũra, gũtikĩrĩ ona ũmwe ũkahonoka. Amos akiuga mũthenya ũcio akaringĩka nĩ nyota, magakwĩra njĩra ta nyamũ, Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Athuri na atumia na anake, na airĩtu na ciana iria nini, arĩa othe tũrathiĩ rũgendo, mwĩtwe ita Joshua na andũ ake. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Yesu atũmire anake moragwo, arĩa marĩ njamba cia Ngai, magĩkwĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Hallelujah. Andũ arĩa marĩ na hinya na andũ arĩa marĩ na ũhoti na andũ arĩa maroneka ta maraiguĩka marĩ mabũrũri ma nanja, mũthikĩrĩrie na mũnjigue, nĩ mũgũcario na nĩ mũkuoneka. Bwana asifiwe sana. No ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndĩrahoya ũgitĩri wa rũrĩrĩ rwakwa. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ yakinyire Paulo akiuga onake nĩ Mũbenjamin, akĩra Ngai na agĩteta mũno, na Ngai akĩmũigua. Nĩ harĩ ihoya hoete rĩa ũgitĩri wa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, na nĩ ihoya rĩruo tondũ nĩ mũgũthingithio biacara-inĩ cianyu, mawĩra-inĩ manyu, mĩciĩ-inĩ yanyu, ciana cianyu nĩ ikwagagio mathukuru-inĩ. Arĩa marĩ bũrũri wa Amerika, arĩa marĩ bũrũri wa Canada, UK na mabũrũri marĩa mangĩ, gũgĩcirio nĩ thayũ ũrethwo. No kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩarĩtie na gĩkoiga, mũndũ ũgwĩtwo Amos nĩ kuonio onirio arũngie kĩgongona-inĩ kĩa Mwathani, akĩonia nake arĩa marĩ njamba makĩnyarirĩka, airĩtu arĩa marĩ athaka makĩnyarirĩka,
ciana cia ngenge onacio ikiugĩrĩria no nĩ kũrĩ na mwĩhoko o ũmwe tu ngũmũhe gũtongorio na kũrĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai gũtongorio na kũrĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai thũ ciohonokio itirĩ o bũrũri-inĩ ũyũ tu thũ yohonokio ĩrĩ thĩ yothe na kĩrĩa gĩteng'eranĩtio nakĩo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩagĩrwo kĩene na kĩagithio kĩene nginya ona makanitha-inĩ marĩa mũtũnganaga ariũ na arĩa ithe witũ no gũgũkorwo na mathĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua rĩu tũratua twĩ Amerika ithuothe kana twĩ Canada sawa sawa tondũ rĩu niĩ ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio. Mahinda marĩa Ngai witũ aragia Ngai na ndegũmagĩra na ruo rũkĩoneka kayona niĩ no rũkũhutia. Bwana asifiwe sana. Kũingata no gũkĩoneka kayona niĩ ndĩrĩ o mũingate. Gũthingithio gwa ciana gũkĩoneka kayona niĩ ndĩrĩ o mũthingithie. Tondũ andũ acio othe arĩa tũhoyaga nao nĩ mwe kũhũrĩra thimũ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu rĩrĩa mbara yacacire mũno Isiraeli ya mbere biũ ĩkĩambĩrĩria niĩ nĩ ndagatĩte nginya ndege ya gũthiĩ Isiraeli no Ngai agĩkanja rũgendo rũu kĩoneki-inĩ na kĩroto-inĩ ngĩciria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa twatuaga gũthiĩ thabarĩ thukuru ũkarara na uniform na ũkamĩthugumĩra ndũkae gũtigwo nĩ nga githĩ mũndũ to mũndũ nĩ igana maneka ũguo ũraroka gũthiĩ Njane aingĩ mathiaga Nairobi show ngĩmagĩthiĩ rĩngĩ Naikuru ũkahũra nguo bathi ũkarara wĩkĩrĩte ndũkanatigwo nĩkĩ we ũkamĩthugumĩra tu no thabarĩ ĩrĩ okĩ na worio na nĩ Januari ũkoiga nĩ kurĩrwo atĩ kwetu kulinyesha tupande. Bwana mwarimu agakũrora ũguo agatigana nake tondũ nake no mũciari ngĩciria no ũndũ ta ũcio wa kawaida na ngĩigua rũgendo rũu rũtirĩ ho na rũtirĩ ho nĩguo mbara yambĩrĩirie nditũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Israel. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ we ũguũragia we ũhithũragia na we ũgitagĩra. Bwana asifiwe sana. Indo nĩ ciũraga nyingĩ mũno hĩndĩ ya mbara na indo nĩ ihurunjũkaga nyingĩ mũno hĩndĩ ya mbara na kũrĩ o rũrĩrĩ rũtongaga hĩndĩ ya mbara. Kũrĩ ũru wonekete kũrĩ ruo ruonekete na nĩ tondũ wa mehia na mawaganu ma kĩrĩndĩ Ngai nĩ mũrakaru. Nĩ mũkũinainĩrio mabũrũri-inĩ macio mwĩtĩaga namo nĩ mũkũinainĩrio indo-inĩ icio mwĩtĩaga nacio ona ithuĩ taguo. Na he handũ maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria atĩ ruo rũkĩambĩrĩria ta rwa mũndũ wanja akĩrũmwo kũrĩ andũ makainũkaga kwao matarĩ nguo menjaga tondũ mũthiro na munĩko nĩ ũkinyi. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai nyĩmbo cia kĩroho namba 116 okorwo ndirahĩtia tahumbũria ũigue na ndahĩtia mũndekere mĩaka ĩno nayo no ĩrathiĩ we na ĩteng'erete ndiũ kũrĩa ĩrathiĩ. Ta rĩu mũthenya ũngĩ haha 52 53 Ngai ndiũ nĩ atĩa njikĩte mĩaka yakwa nĩ ĩrateng'era gũkĩra yanyu. Bwana asifiwe sana. Gũka kwa Mwathani Jesu nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ arĩa matamũĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona ũkarĩra-inĩ
andũ aingĩ nĩ makaigua karumbeta kauo arĩa akuũ na arĩa me muoyo andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona yũkarĩra-inĩ arĩa makaigua kagamba arĩa kuuma be mariũkio na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona yũkarĩra-inĩ atheru nĩ makariũkio iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo nĩguo mathiĩ gĩkeno-inĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona yũkarĩra-inĩ iothe nĩ makariũkio iriũkĩro-inĩ rĩa ciira nĩguo matwarwo mwaki-inĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa magakorwo thĩ mamuona yũkarĩra-inĩ mũndũ nĩ aige ũrĩa ekwenda no ũrĩa ũngĩ eke ũrĩa ekwenda na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio Ngai andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona yũkarĩra-inĩ gũkena nĩ arĩa matũire mamenyereire mathani tondũ nĩ makarĩrĩrio rĩo hĩndĩ ya ciira andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona yũkarĩra-inĩ mũndũ nĩ aige ũrĩa ekwenda no ũrĩa ũngĩ eke ũrĩa ekwenda na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio Ngai andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona yũkarĩra-inĩ gũkena nĩ arĩa matũire mamenyereire mathani tondũ nĩ makarĩrĩrio rĩo hĩndĩ ya ciira andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona yũkarĩra-inĩ gũka kwa mwathani Jesũ nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ arĩa matamũĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona yũkarĩra-inĩ andũ aingĩ nĩ makaigua karumbeta kauo arĩa akuũ na arĩa me muoyo andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona yũkarĩra-inĩ
Irũkĩro-inĩ rĩa muoyo nĩguo mathiĩ gĩkeno-inĩ. Andũ aingĩ nĩ makarĩra Arĩa othe magakorwo thĩ mamuona yũka rĩera-inĩ. Mũndũ nĩ aigĩ ũrĩa kwenda no ũrĩa ũngĩ aigĩ ũrĩa kwenda na mũmenye gũtirĩ iru rĩtaraturio Ngai. Andũ aingĩ nĩ makarĩra Arĩa othe magakorwo thĩ mamuona yũka rĩera-inĩ. gũkena nĩ arĩa matũire mamenyereire mathani tondũ nĩ makarĩrĩrio rĩro hĩndĩ ya cira. Andũ aingĩ nĩ makarĩra Arĩa othe magakorwo thĩ mamuona yũka rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ inyuĩ, mũtikamakio nĩ maũndũ marĩa mathugundĩtwo nĩ anabii, nĩ athamaki. Makioi nĩ kiugo kĩrĩa kĩroima kanua-inĩ ka mũnabii Amosi. Makioi nĩ kiugo kĩrĩa kĩroima kanua-inĩ ka mũnabii ũrĩa ũngĩ. Makioi nĩ uge wa kiugo kĩa Ngai. Wona mwamenyerera maathani ma Ngai, Ngai ekũrũĩrĩra rũciaro rwanyu mũrĩ o mabũrũri-inĩ macio mũrĩ. Ngai ekũrũĩrĩra mawĩra manyu mũrĩ o bũrũri-inĩ ũcio mũrĩ. Ngai ekũmũrũĩrĩra mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Bata nĩ kũmenyerera maatha, tondũ thĩ ĩno yothe tũikaraga nĩ ya Jehova. Thĩ ĩno yothe tũikaraga nĩ ya Ngai. Wamenyerera maathani ũrĩ o kũrĩ ũrĩ, wathĩkĩra uge wa Ngai ũrĩ o kũrĩ ũrĩ, ona mĩgamba ya gũthwo yenyenye, we ndũĩ gũthwo kĩongo tondũ nĩ ũmenyereire maathani. We ndũĩ gũthwo mũtwe na rũciaro rwaku tondũ nĩ ũmenyereire maathani. We ndũngĩinainĩrio biacara-inĩ ciaku tondũ nĩ ũmenyereire maathani. No ruo ruoneka ũrĩra marakara ma Ngai, ũrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũrĩra mahoya-inĩ na ũrĩre maru-inĩ, nĩgetha Ngai akũhotanĩre. Twĩ mahinda-inĩ marĩa Amosi ũyũ oigĩte andũ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Andũ magatũragio nĩ kĩ? Nĩ ũthingu na ũtheru. Kĩrĩndĩ kĩngĩũrio na andũ mangĩũrio na arĩa mũwaine mangĩũrio, no moige Bwana asifiwe sana, na no marie na no metĩkie maũndũ matiganĩte. No uge ũrĩa ũkwenda, no wĩke ũrĩa ũkwenda, no ririkana thĩna ũyũ wothe ũroneka mabũrũri-inĩ, ũroneka matũũra-inĩ, tondũ gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũkena na kũrathimwo ũrĩa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, menyerera maathani ma Ngai. Menyerera kiugo. Kĩrĩndĩ kĩorio tigana nakĩo. Athuri morio tigana nao. Atumia morio tigana nao. Ũria kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Amosi, ndenda tũrũge hanini na ibuku rĩrĩ nĩrĩthomete mũno. Ũingĩre thĩinĩ wa Amosi 9:11. Atĩ mũthenya ũcio rĩ, nĩngatira gĩthũnũ kĩa Daudi na tondũ kĩgwĩte, na ndĩgĩthinge mĩanya. Ugai ameni. Njũkĩrie muomokanĩro ũcio wakĩo, ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene. Nĩ Ngai ũgũthinga mĩanya tondũ wa ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Nĩtũratwarana, nĩtũranyitanĩra. Mwaka ũrĩa ũgwakũrwo nĩ athamaki arĩa marĩ na hinya na arĩa marĩ na ũhoti,
iguru ria thuri, iguru ria tumia, iguru ria anake na iretu na ciana nyinyi. Mundu uria ukuhota gutira mwaka ucio ni Ngai. Mundu uria ukuhota guthinga mienyeyo no. Mundu uria ukuhota guthengia ruo ruu no. Mandiko makoiga atiriri ati nigetha kirindi giakwa gikegwatira matigari ma Edomu ona ndurire iria ciothe cianetanio na ritwa riakwa. Uguo niguo Jehova. Uguo niguo Jehova. Owe mweki. Bwana asifiwe sana. Uguo mutigetigire na mutikorwo ni hinya. Tondu dalili ni ikwambiriria kuonekana. Guoya ni ukwambiriria kurekio nginya na micini ire muikaraga. Ruo ni rukwambiriria kuoneka nginya na mathukuru-ini ma ciana na biacara-ini na maundu maria mangi. No Jehova aroiga ni ukwigwatira kiria gikwagiriire. Jehova aroiga wathinga waikara uthingu-ini na utheru-ini na wamenyerera maathani ma Ngai. Haleluya. Uyu Ngai ni egukuruirira na ndegutiganiria. Uguo ndukuruirirwo ni muthamaki wa bururi waku. Ndukuruirirwo ni ambassador wa bururi waku. Ndukuruirirwo ni andu aria mari igweta bururi waku. Ukuruirirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ukuruirirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tathikirira-ini ya 13 nigetha tucoke na kuria rugongo. Jehova ni u ekuga atiriri matuko ni maroka riria mwenjihia nyu agakinyagirira mugethi na muhihi wa thabibu akinyagirire muhuri wa mbeu na irima-ini nigugataga ndibei ya muhihano ithunguri ciothe igitwekuke. Nituranyitanira. Na ningagarura gutahwo gwa kirindi giakwa. Hau thoma ina hinya. Ningagarura gutahwo gwa kirindi giakwa. Nao macoke make matura maria mamature. Ningi marime migunda na manyuage ndibei ona methondekere migunda ya matunda. Haya. Na ningamahanda bururi-ini wao na matigacoka kuomborwo ringi bururi-ini ucio nda. Uguo niguo Jehova. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Jehova Ngai witu ekuga. Uguo ruo ruothe ungiona ungigerera thiini wa ruo ingira mandiko-ini ma Ngai. Umwire atiriri niwe ugite niwe baritie ati ni ukugarura gutahwo kuria tutahitwo. Ungiingira thiini wa ibuku ria Macakaya riugite tuikagia mioyo itu ugwati-ini nigetha tuone gia kuria na gia kunyua. Mai maitu tukinyua no mbeca. Gucitu no kugura tuguraga. Ate oikaraga wakanite rũa rwaku nigetha wone giako. Oikaraga urugamite muthenya no tuku nigetha wone giako. Nake Ngai arorathima wira wa moko maku. Na ndukareke thigino iria uitite ituike ya kwanangwo ni ngoma. Ukira wiharirie tondu Ngai ni eguguthara. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni eguguthara. Na Ngai ni egukuhanda bururi-ini uria wi waku kiumbe. Inde turatwarana. Bururi-ini uria wi waku kiumbe Ngai ni egwika atia? Ngai aroririkana athuri na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi. Ari othe mari mabururi-ini ma nanja. Ari othe mari mabururi matiganite. Guthingithio kuria kurorete guthingithio thi ti athamaki mena thina, ti maseneta mena thina, ti magavana mena thina. Ni mwene thi urakarite nigetha mumenye Jehova niwe. Bwana asifiwe sana. Uguo urathi kuhinga no nginya wiki atia? Urathi kuhinga no nginya uhinge. Ngai ni ekuhuthira uthamaki
uria wikuo kumuririkania ni Ngai ne kuhuthira andu aria mari hinya gutuma muririkane ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ni undu gugikorwo ukire na ruo ruingi. Kindu kiria ingiariria wa Kenya wenzangu, mutikage na guoya. Ni hari mundu ndirerire thino yothe ni ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona thamaki aria mathamakaga mabururi macio matiganite ni anga na ithuĩ tũrĩ anga. Haleluya. Kiria gĩgũkũiga harĩ uri ni Ngai. Kiria gĩgũgũtongoria ni Ngai. No uririkane maundu ma mothe marekĩka nigetha tũririkanio gũka kwa Mwathani Jesu kwĩ hakuhĩ. Ũkũririkanio na ndĩ mũthomeire maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Mũgũnda waku wa mĩthabibũ ũhunĩte mĩthabibũ. Maciaro maku mahunĩte mothe. Mĩtĩ ya gĩthaka yũmĩte, nyamũ ikaga gĩa kũrĩa. Ũkaririkana nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie gũka kwa Mwathani kwĩ hakuhĩ. Gũka kwa Mwathani Jesu kwĩ hakuhĩ. Mwĩre na hinya. Ũguo thĩna ũrĩa ũkuoneka ũroneka nĩgetha ũririkanio Jesu nĩ aroka. Na ndareka atĩa? Na ndaraikara. Tareke tuingĩre tũgũthomete nginya raini ya kaigana. Amos tũgũthomete nginya kaigana ya gatano. Katũtoima hamwe. Tathoma raini ya gatandatũ, Pastor Lucy. Thoma ndenda tuthome tuthikiririe. Amos 9 mũraini wa gatandatũ. We niwe wakĩrĩire rĩũmba rĩa ciũmba. We niwe wakĩrĩire ciũmba ciake cia ngoroba o kũrĩa igũrũ, naguo mũtambũrũko ũcio wake ũgaka gĩtina kĩa guothe. O we ũrĩa wĩtaga maĩ na iria rĩrĩa inene akamaitũrũra thĩ. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake. Amen. Kinyia hau. Hallelujah. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake niwe wakagĩrĩra irĩma igũrũ rĩa kĩrĩma kĩrĩa kĩngĩ. Mũtambũrũko wa matu mairũ nĩ Ngai ũĩ. Mũtikae gwĩtigĩra macira marĩa megũtuo nĩ athamaki a thĩ. Mwĩtigĩrei ũyũ ũĩ mũtambũrũko wa matu mairũ ũigana atĩa. Ũyũ ũĩ kĩhumo kĩa irĩma gĩtariĩ atĩa. Ngai ũyũ ũĩ na akamenya ũrĩa iria rĩrĩa inene rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Mwathani arogocwo. Mwĩtigĩrei Ngai ũyũ, tondũ ũcio nowe mwene thĩ ĩno. Nĩ njũĩ kũnyarirĩka ona gwakinya. We wĩtĩkĩtie Ngai ndũkũnyarirĩka. Ruo ona rwakinyĩrĩra, ona kũnyũrũrio gwakinyĩrĩra, we umbũrĩte no kũiga Jesu nĩ Mwathani na ũkarũgama wega na ũkamenyera maathani ma Ngai. Menya mwene gũtũma kũu gũthingithe nowe mwene bũrũri wa Kenya. Mwene bũrũri ũyũ nowe mwene bũrũri ũcio rĩ. Ũguo mũtigetigĩre maũndũ ma mbũkĩrĩra marĩa mekũrehwo nĩ athamaki ta marĩa marehirwo nĩ mũthamaki Nebukadnezaru. Nĩ ihinda rĩa mabũrũri kũmenyeka Ngai ũrĩa matungataga. Na bũrũri wa Kenya ndũkũnyarirĩka o kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ mũtinamagĩrĩra Ngai nyeni aingĩ anyu. Mũinamagĩrĩra Ngai ũrĩa we. Korwo no mũrũgame wega na magũrũ manyu, no mũtaũkwo nĩ Ngai wa Danieli, no mũtaũkwo nĩ Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego,
na maundu mambukirira mathamaki gutiri undu mekumwika. Mutikamake ni kudipoto, mutikamake ni gucokio mabururi-ini, mutikamakio ni gukorwo ati citizenship yanyu no ikanjwo. Makioi ni urio tamburukagia iria ligatamburukika na ngita mai na ruhi rwake rugu iria riothe riguka guoko-ini gwake. Bwana asifiwe sana. Makioi ni ucio o ciũmba cia irĩma ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ, tondũ nĩwe Ngai na Jehova nĩwe rĩtwa. Jehova nĩwe rĩtwa. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Jehova nĩwe rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Mũtikae kũmakio nĩ gũcokio mabũrũri-inĩ wanyu mũtarĩ nguo kana mũtarĩ na kĩndũ mwĩgweteire. Mũtikae kũmaka. Nĩ kũrĩ na ũmwe, haleluya, urekete okorwo wi muoyo wionere maundu macio nigetha umwitigire. No tumure kanua uge Jesu ni tu Jesu gatoromeka dai Jesu nakame yakuedera yameya rakugo osa mwadani tumi yane mugosa Jesu nikodu tamukodo ine wameya itangya otine kwerutanie kanadu tuone murata. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria oigwira-ini ya mugwanja ndimuthomere. Atiriri githe hari nie mutihanaine ona ciana. Hari Jehova hatire muthungu na mundu. Ene turatwarana. Hari Jehova thi yothe niya. Ene turatwarana. Ona mũngĩthingithĩrio kũrĩa mũrutagĩra mawĩra, ona mũnyarirĩrwo ciana mathukuru, menyai, haleluya, menyai harĩ Jehova andũ othe nĩ mahana na andũ othe nĩ maigana. Haleluya. Nĩ tũratwarana. Atĩrĩrĩ, githĩ harĩ niĩ mũtihanaine ona ciana cia Kushi, inyuĩ ciana ici cia Isiraeli, niguo Jehova aga tonie ndakĩrutire Aisiraeli bũrũri ngĩmambatia moime nao Afilisti ngĩmaruta Kofitori na Asuriata ngĩmaruta, anga to Ngai wamũrutĩte bũrũri-inĩ ũyũ agakwĩhokera bũrũri-inĩ ũcio rĩ? Anga to Ngai ũĩ itũũra rĩrĩ ũrĩ ũrĩa rĩgatuĩka rũciũ no rĩa rĩrataria ira? Anga Ngai ndoĩ? Ona rĩu kũrathugundwo maũndũ ma ũru rĩ, ũrenda gũthondeka Ngai nĩ athamĩte? Ũrenda gũthondeka Ngai nĩ okĩrĩirie gĩtĩ gĩake gĩa tha? Ndũkae kũriganĩrwo nĩ Ngai. Ithaithana rĩakwa nĩ ndũkae kũriganĩrwo, tondũ nĩ Ngai ũroiga andũ othe nĩ mahanaine. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrutaga thakame ya black agĩtemwo, no ngothi itahananaga, no thakame ya mũthũngũ na ya mũndũ mũirũ nĩ ũndũ ũyũ. Kandũ wamenya ũguo, na thakame ya mũthũngũ ti atĩ ĩngĩtemwo atĩ nĩ ĩkwaria gĩthũngũ. Yaitĩka thĩ nĩ yeka atĩa? Yaitĩka thĩ nĩ yeka atĩa? Tũtikũnyarirwo twĩ mũhuro wa riũa. Ngai ũrĩa ũtũmĩte tũhanane na tũhananie thakame nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Harĩ ũndũ ndĩrenda kũmwĩra na mũthikĩrĩrie. Mĩthabibũ yanyu ĩrĩa mũgethete mũrĩ mabũrũri-inĩ macio ndĩkwanangwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wanyu ndũkũrĩra thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mũtigũtahwo indo iria irĩ cianyu. Hiyo nimekataa.
mwathani arogocwo he hindi yakinyire Paulo akiuga ati marikabu irekwo iki atia niĩ ndĩrahonokeria andũ na marikabu. Bwana asifiwe sana. Andũ na indo ciao. Ndũngĩhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũcoke gũtuĩke nĩ ũgwĩtwo mũcenji rĩrĩa ruo ruoneka iria-inĩ. Ndũgwĩtwo mũcenji, ũgwĩtwo mũrathime. Bwana asifiwe sana. Na marikabu nayo ndĩkũra. Matunda maya Ngai araria ũhoro wamo thĩinĩ wa Amosi 9:11. Ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, gũtirĩ mĩthabibũ yanyu ĩkwanangwo, gũtirĩ indo cianyu ikũra. Mwathani arogocwo. Nĩtũratwarana. Wĩra ũrĩa mũrutĩte na mĩaka ĩrĩa mũrutĩte, kũingatwo no ũingatwo na wĩra uume kwene, no gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũra. Haleluya. Mũmisiri agĩtigithũkanio na Isiraeli, kiugo kĩa Ngai kiugaga nginya mabini marĩa marĩ maniũrũ nĩ maruti, mabakũri marĩa maigaga na kũu thĩinĩ ma thahabu marutaga makanengera Mũisiraeli. Ndiĩtĩkĩtie gwĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra. Ndiĩtĩkĩtie kũrĩ indo cianyu ikũhurunjũka. Ndiĩtĩkĩtie kũrĩ mĩthabibũ yanyu ĩkũhurunjũka. Nekwaga gũtatia thabibũ kana ndibei ĩrĩa njega. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ gũkũra na gũkinya. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũrĩa tũrarĩanĩire gĩathĩ gũkũ, Monthly prayers, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkire no inyuĩ mũtiamenyire. Na mabũrũri-inĩ macio. Na nĩkĩonaga rĩngĩ tũbara ũguo tũkĩnditũhĩra tondũ kũrĩ tũmaũndũ Ngai ateithagia kũinamania. Haleluya. Na rĩu ndũgamĩte mwanya-inĩ wa indo cia mũndũ wĩtagwo Mũkenya. To Mũgĩkũyũ tu, Mũkenya. Inyuĩ Rathai nĩ arakuire. Nĩ gũkorwo Kingpin. No. Ithuĩ kũu nĩ twehere. Tu nĩ tweherete. Tũrarũĩrĩra andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Na tũkarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa indo. Mũtigetigĩre. Mũtigetigĩre. Ndikwenda kwaria mũno. Tondũ nĩ kũrĩ timu njarĩtie nayo mũno. Na ngagĩtĩkia Ngai maũndũ manene. Na ngetĩkia Ngai nĩ mwĩhokeku. Twĩra-inĩ ya kaigana. Atĩrĩrĩ, maitho ma Mwathani Jehova nĩ macũthagĩrĩria thomai na hinya ũthamaki ũrĩa wothe. Tatigai gũthoma tarĩ Gĩthũngũ, rĩu nĩ mwaigua hau nĩ hega. Bwana asifiwe sana. Tarekei tũcokere raini ya kanana na tũthome tũrĩ ahonoku, na andũ moĩ gũthoma Gĩkũyũ na Gĩthweri na Gĩthũ. We ũthome na Biblia yaku ũrĩa ĩreka atĩa, na ũthome wanĩrĩire. Haya, mũndũ athome rĩake. Atĩrĩ, maitho abokinyie hau. Rĩu agĩthira-inĩ ya kenda, haha nĩ ũthomete wega. Haleluya. Atĩrĩ, maitho ma Mwathani Jehova nĩ macũthagĩrĩria ũthamaki wothe ũrĩa. Na Jehova aroiga ũthamaki wothe wĩhagia. Kwĩhia kwa mbere nĩ kũnyarira andũ, gũtunya andũ indo ciao, kũhĩtũkia mbirũ Kamau Mũirũ athiĩ. Ũthamaki wothe wĩhagia Jehova nĩ ekũni. Bwana asifiwe sana.
uthamaki wothe wihagia urio nyariraga kirindi kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Jehova aroiga ni ekuni urio rithi urio ri kundu guothe urio rehia kunyarira mundu wa Ngai, aria mari mabũrũri ma nanja ona aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya. Uthamaki wothe wihagia nie ti nie ndiroiga. Jehova aroiga ni ekuni no thenge uguo na thamaki aria maitaga thakame mari uthamaki-ini Jehova ni ekumani ithuĩ no ngari ithuĩ githĩ ti kiugo kĩa Ngai. Haha no thitangĩrwo no ndingĩongerera to ingĩongerera we kwanja kiugo kĩa Ngai kiugĩte ndũkanongerere kana ũrutaru. Uguo tũkũrũgama na raini ya kanana atĩrĩ maitho ma Mwathani Jehova nĩ macũthagĩrĩria ũthamaki ũrĩa wothe wĩhagia na nĩ ngaũnina ũthenge biũ gũkũ thĩ tiga atĩ mbarĩ ya Jakubu. Haha nĩho harangenia yo na tondũ ithuĩ tũrĩ Aisiraeli ũguo ithuĩ tũtirĩ kũndũ. Mũgĩkũyũ wothe nĩ Mũisiraeli arĩ bũrũri wa Amerika arĩ bũrũri wa Canada wĩ kũu ũrĩ ndũkae kũinainio nĩ ũthamaki wakuo ũrĩa wĩ kuo na ũrĩa wĩhagia. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Mwathani arogocwo. Uthamaki wothe haya na kiugo kĩa Ngai kiugĩte tũtikarutarute toiga thutha wakwa tiga atĩ mbarĩ ya Jakubu yo ndikamanina o kũmanina. Uguo nĩguo Jehova. Uguo no nginya twĩtanio na mbarĩ ya ũhonokio ũrĩa harĩ ũrĩ ũrĩa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ no nginya wĩtanie na Mũisiraeli no nginya wĩtanie na nyũmba ya ũhonokio nĩgetha ndũkae kũni. Uguo na inyuĩ mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja menya wĩtĩtwo nĩ Mwathani. Rũgama ta Mũisiraeli kũna rũgama ta mũhonoki kũna nĩgetha Ngai akenina ũthamaki ũrĩa wothe wĩhagia we ndũkae gwĩka atĩa. Tondũ haha nĩ kwĩhĩta Ngai ehĩta tiga tiga mbarĩ ya Jakubu. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Tiga o mbarĩ ĩyo noyo Ngai ategwĩka atĩa. Ũguo ũngĩkorwo wĩ mbarĩ ya Jakubu na bũrũri ũrĩa ũrĩ nĩ ũrathingithio nĩ athamaki arĩa mehagia me kũu tiga kũma ũramakio nĩkĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũgũikaikio hanini ona nĩ ũgũthiritanwo hanini no ndũkamake angĩkorwo wĩ wa mbarĩ. Bwana asifiwe sana. Mbarĩ ya Jakubu Ngai akĩhĩta akiuga yo ndikamanina o kũmanina. Noguo nĩguo Jehova. Mathiko no marathiĩ na mbere. Ngwenda tũthiĩ mathiko twarĩkia. Niĩ nĩ ngwambata. Mwathani arogocwo. Nĩ wega maandĩko moigĩte ningĩ maandĩko maya nĩ mega moigĩte nĩ wega kũrĩra na arĩa maandĩko ningĩ mwena ũngĩ makoiga haha nĩ haũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ harĩa tũrathoma tigana na kũu tũtarathoma nĩ tũgathoma Sunday. Twĩ thĩinĩ wa Mosi cigana rĩu twĩra-inĩ ya 9 nũcio ũroiga 10 nĩ mzee Kipara. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya 9 no mũthĩ nĩ kwaria ndĩra no ũmenye harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro nĩ ũhoro kĩ na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩ ũhoro nĩ thayũ na riri agĩonwo nĩ maitho ma thĩno Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũandaririo
nĩ thayũ na rithi tũmbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Menya nĩ kwaria ndĩraria na tondũ mũmenyerete ũnabii wa gwĩtĩrio raini nĩ thĩna. Niĩ ndarekereria nĩ ndeka atĩa na tũtikara. Haleluya. Twĩ raini ya kenda. Tondũ rĩrĩ nĩ ngathana thũngũthithie mbarĩ ya Isiraeli nĩ kũmahurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ ciothe o ta ũrĩa thũngũthagio gũthũngũthagio na gĩtarũrũ. No rĩrĩ tarĩkia hau tanĩrĩra hau. Ũguo ona mwathũngũthio nĩ athamaki mwĩ mabũrũri-inĩ mogeni ona mageria kũmũingata gũtirĩ gaciringi ona kamwe kanyu gegwĩka atĩa. Ĩ nĩ mũraigua? Nginya PC cia njuĩrĩ iria hũthĩre mũtigatige. Haleluya. Ona andũ arĩa ingĩ nyonaga cigĩkĩrwo ndaihu no rĩu ndiĩrĩgĩte kuona tondũ mwahota kũnjũria kaĩ ũyũ aronera kũna thikũ ici. Bwana asifiwe sana. Wahota gwĩthitanga mbere ya andũ. Mwathani arogocwo kanitha. Ndwara ndonaga igĩkĩrwo rĩ ona irutĩtwo ikaigĩrĩrwo harĩa cigagĩrĩrwo gũtirĩ mũgũti. Gũtirĩ kahĩndĩ ona kamwe gekũgwa thĩ ona mwathũngũthio. Tigai kũmaka nĩ gũthũngũthio. Tigai kũmaka nĩ kũinainio. Bwana asifiwe sana. Taga irio cio mũriganĩtie high five. Gũtirĩ kĩndũ kĩmwe kĩa andũ aitũ gĩkũra arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Nginya ona ndwara na PC ciao itikũ. Mũtiuge ameni. Indo ciao itigwĩka atĩa na matikũ dipotwo matarĩ nguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Thĩno ti ya Trump nĩ ya Ngai. Ugai ameni. Na ithuĩ tũrahũthĩra kiugo kĩa Ngai na gĩkinye thĩ yothe. Na mũthĩ ti kũhunjia nĩ kwa tondũ mwĩraga ũnabii na kwarĩrio nĩ waingĩhire mũno. Rekei tũkĩarie ũrĩa maandĩko moigĩte ũkani tũci. Reke tũcokere rĩngĩ raini ya kenda. Tondũ rĩrĩ nĩ ngathana thũngũthithie mbarĩ ya Isiraeli nĩ kũmahurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ ciothe o ta ũrĩa gũthũngũthagio na gĩtarũrũ. Ugai ameni. Tero ũcio mũriganĩtie. No rĩrĩ ugai na hinya. No rĩrĩ gũtirĩ kahĩndĩ ona kamwe gakagwa thĩ. Nginya gathanda kamwe ka mbembe gatigwĩka atĩa. Ona gathanda kamwe ka mũcere gatigwĩka atĩa. No Ngai ndekũgiria mũthũngũthio. Ngai ndekũgiria mwĩkĩrwo gĩtarũrũ-inĩ mũthũngũthio. No gũtirĩ ona kadengũ kamwe gegwĩka atĩa. Kĩrĩa mwethete nĩ mwethete na nĩ gĩkũgĩa moko-inĩ manyu na gĩtikũhurunjũka. Na ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa marĩ bũrũri wa nanja ũmũthĩ. Mũnjigue na mũthikĩrĩrie. Arĩa mekũhota gwathĩka mathĩke. Arĩa mekũhota kũnuma manume. Arabu ngĩaga kũnuma niĩ ndingĩrĩa. Nĩ ndoraga njĩrĩtwo atĩ nĩgetha nĩ appetite. Nĩ mũtirona ũrĩa nyongereire. Nĩ hinya wa irumi. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya wa gũthũngũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Tarekei tuganĩre hamwe. Gũtirĩ kahĩndĩ ona kamwe ka andũ aitũ gekũgwa thĩ. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Visa ikanjwo kana ciage gũkanjwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ indo cianyu ikũhurunjũka. Mũtigũcoka gũkũ na thoni. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra. Nĩ tũranyitanĩra. Ũguo na andũ makĩdipotwo kũrĩa maradipotwo makĩrorio matũra andũ a bũrũri wa Kenya. Ngai ririkana ona niĩ ndĩ Mũkenya. Na nĩwe oĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩte na ũthure na ũnyamũre. Gũtirĩ kahĩndĩ
ona kamwe kando wa bũrũri wakwa gekũbatũkanga gekũgwa thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No ũcio nĩ uge wanga, ũcio nĩ uge wau. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩrũgame tũkĩrĩkie. Na niĩ ngũkĩte o kũmuona ũmũthĩ na ndaigua wega, ndakena tondũ ũhoro ũrĩa wĩho nĩ wathira, na tondũ nĩ hĩndĩ ya mahanda ndahota kũmwĩra ndathiĩ kũhanda kuna gũtira ndũrabatara gũtinda ũkĩmenya. Wĩnogore tu biũ we no wĩrũgama, nĩwe njetereire ũrũgame. Niĩ ndirĩ na ihenya ũmũthĩ. Wĩnogore tu, rũgama kahora biũ. Ndĩrenda twambararie moko maitũ na igũrũ tuge kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Mosi 9:9. Tondũ rĩrĩ nĩ ngathana thũngũthithie mbarĩ ya Isiraeli, nĩ kũmahurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ ciothe o ta ũrĩa gũthũngũthagio na gĩtarũrũ. No rĩrĩ gũtirĩ kahĩndĩ ona kamwe gakagwa thĩ, gũtirĩ kahĩndĩ ona kamwe gekũgwa thĩ ka andũ aitũ, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩao gĩkũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ hinya wao ona ũmwe megũtiga mabũrũri-inĩ marĩa marĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩao gĩkũhurunjũka, gũtirĩ kĩndũ kĩao gĩkũũra, gũtirĩ thigino yao ĩkũũra, gũtirĩ mĩnoga yao ĩkũũra. Ona mathũngũthio na gĩtarũrũ, ona mathũngũthio na mahurunjĩrwo ndũrĩrĩ-inĩ, matikũhurunjũka na indo ciao itikũhurunjũka. Twarũgama na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Twarũgama na andũ othe marĩ mabũrũri ma na nja twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Tukimenya waganu wa athamaki no umakinyirire. No ona mathũngũthio gũtirĩ kĩndũ kĩao ona kĩmwe gĩkũgwa thĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩao ona kĩmwe gĩkũũra, gũtirĩ kĩndũ ona kĩao kĩmwe gĩkwaga. Twahitha andũ aitũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova tũhithĩre athuri aya no maiguĩrĩre tha. Jehova tũhithĩre atumia no maiguĩrĩre tha. Jehova tũhithĩre anake na airĩtu na ciana nyinyi no maiguĩrĩre tha. Twamanengera na moko-inĩ maku Ngai. Tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa maũndũ mambũkĩrĩra marĩa megũkora athamaki a thĩ. Andũ aitũ arĩa twĩtanĩtio nao gũtirĩ kĩndũ kĩao na kĩmwe gĩkũũra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoera gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Tũĩ nĩ ũtũiguaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũĩ nĩ ũtũiguagĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũĩ nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Na nĩ twetĩkanĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũtirĩ kahĩndĩ ona kamwe gekũgwa thĩ
kando aria twitanitio nao kigongona-ini giki kiando aria twitanitio nao bururi-ini wa Kenya gutiri indo ciao ikuhurunjuka. Paulo nĩ gwathana athanire akiuga merikabu irekwo ciũre atĩ no andũ aya matũre muoyo, no ndaria nginya thahabu cia andũ aya itikũra, mĩnoga ya andũ aya ndĩkũra, tondũ ndĩna hinya na wathani ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Twĩna hinya na wathani ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũiga andũ aitũ nĩ arathime arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ona mĩgamba ya gũthwo yenyenye magũthwo ciongo matigũtihio na matigũitwo thakame, ũguo nginya ona ikuũ nĩ twaregana nacio. Twaregana na roho wa depression, twaregana na roho wa kũnyua ndawa, tondũ andũ maũndũ maya moneka nĩ meyũragaga. Gũtirĩ ũkwĩyũraga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Gũtirĩ ũkũnyitwo nĩ depression thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩrwo maririkane Ngai, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja matoranĩrie. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩritũhĩte rĩu, ndũngĩhota kũrĩra itherero kana rũgũrũ, no tũrũgamire kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Kiugo-inĩ gĩaku nĩ kĩiyũrĩte na ũgitĩri, kiugo-inĩ gĩaku nĩ kĩrĩ na ũmenyereri. Nĩho tũkũrũgamĩra kiugo-inĩ gĩaku Ngai, tuge wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Nyita sadaka yaku na nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na igongona rĩrĩa wĩ narĩo, mũhothi wa indo, mũhothi wa thahabu na fedha, tondũ ũcio ũngĩ wa gũka nĩ ũkĩhothire nĩ ũkinyire. Na tũheo rwĩmbo, tũrehe indo citũ haha kĩgongona-inĩ, na Ngai akũrathimĩre o ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Mathĩna makinya mũthia, anarua na gĩkuũ kinya mũthia, gĩkũrĩ ũrĩa njetire ngatũre na thayũ. Gĩtigatĩra na Jerusalemu ĩhana mairia, ũiya mwathi wakwa ingĩrĩ kũhoteka. Kero mũtheru no nyũmagĩrĩria, mbĩrĩria rũgendo rũrĩa kwĩthira. Nĩguo na Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka, ũthiĩ nawe mũtarĩ woneka thĩ, reke mũikane thĩinĩ yũka kũnjĩra, anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke. Aciari akwa na arata akwa tigwa ina thayũ, nyendekana mũthũre niĩ no ngũthiĩ, tũthiĩ ũrĩa wanjĩtire ndũka kũnjĩra, na
tũtũire twĩkĩrĩko tĩna kanjĩra ĩndĩ ngwona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka Emetia na oya mũtarĩ woneka thĩ reke mũhikanie thĩinĩ yũka kũnjĩra anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke gĩtiganĩra na Jerusalemu ĩhana mairia Iria mwathi wakwa ikĩrĩ kũhoteka reke Roho Mũtheru nĩ anyũmagĩrĩria ambĩrĩria rũgendo rwĩ hakuhĩ gũthira ĩndĩ ngwona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka Emetia na oya mũtarĩ woneka thĩ reke mũhikanie thĩinĩ yũka kũnjĩra anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke ndagũtĩa tondũ wĩ Ngai ndakwambararia tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe nĩ thengio nĩ tondũ ũrĩa watũhotithia kũigua na kwaria rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ ũhoro mũhũthũ ũkĩario no kĩiguĩka no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ ũhoro mũritũ tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa ndũmĩrĩri ciaku tũtikanacire ona kana tũcinyarare wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ twaruta indo citũ arĩ icunjĩ cia 10 na mĩhothi ya kwĩyendera ya mawĩra marĩa tũrutaga na mĩgũnda ĩrĩa tũrĩmaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtũũraga muoyo lathima wĩra wa moko maitũ lathima biacara citũ tũrathime tũkiumagara na tũkĩhũndũka kũrutaga andũ arĩa ũthurĩte marute kũheanagwo nĩ arĩa ũthurĩte maheane maheanaga na meciria matheru na ngoro theru rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ũharĩrĩirio mbeca-inĩ na nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩirwo mbeca iria irorete kũnengerwo ayuthi thara ayuthi aitũ thara anake aitũ gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio nyũngũ-inĩ ĩno Jehova reke hinya waku wonekane reke ũtorania waku wonekane reke hinya waku wonekane Ngai he andũ aya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai kĩgongona kĩa ma we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru tũtharĩre anake aitũ tũtharĩre airĩtu aitũ mbeca nĩ irekereirio na nĩ ikũrekererio no nĩ ciathĩrĩirio gĩkuũ nyũngũ-inĩ ĩno ĩiyũrĩte gĩkuũ nyũngũ-inĩ ĩno ĩiyũrĩte mũthiro gũtirĩ mũndũ ũtangĩkenerera nyũngũ ĩno no ĩiyũrĩte wonje ĩiyũrĩte roho wa kwĩyũraga ĩiyũrĩte roho wa gũthira ĩiyũrĩte maroho mothe moru wĩ Ngai ũtacenjagia tharĩra anake a bũrũri ũyũ thara airĩtu a bũrũri ũyũ thara anake na airĩtu a kĩgongona gĩkĩ tondũ wĩtagwo Ngai iruga rĩrĩ nĩ iruge rĩrorete kũiyũrwo no rĩu arĩ meho no nyũngũ ĩno ĩiyũrĩte gĩkuũ irio iria iraihũrwo cihũrĩte mũthiro Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa mbeũ njĩthĩ magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa anake na airĩtu kũgerera mbeca-inĩ iria mareterera na iria marenda Ngai ng'aũrania magongona maya tharia magongona maya Ngai ikondo nĩgetha wĩgocithie na wĩtĩithie nĩ tondũ wĩtagwo hinya mũtheri we wĩ hinya mũingĩ we ũrĩ ũhoti mũingĩ teithia aciari aya kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ matharie mĩako ĩno yothe ya magongona mamomore magongona maya mothe marutĩtwo tu no tondũ wa ciana Ngai tũiguĩrĩre tha
tuiguirire tha Ngai, tuiguirire tha Ngai, tuiguirire tha Ngai. Saitani nĩ harĩ na rũciaro rũrĩa atagetete kũnina, kũrĩ na ĩnji ĩrĩa atagetete kũnina, no nĩ twaregana ciana citũ, twaregana anake aitũ, twaregana airĩtu aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na maũndũ maya to mathondekeirwo mũhuro wa riũa, nĩ maũndũ mambũkĩrĩra matongoretio moigĩtwo na mekĩtwo nĩ arĩa marĩ ũhoti. Woiga waganu wao wothe nĩ ũkũmanina. Nĩ kiugo gĩaku Ngai. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ wathani-inĩ, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ ũnene-inĩ, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ atongoria-inĩ. Confirm kiugo gĩkĩ Ngai. Tweiga harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tweiga harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tweiga harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra atĩrĩrĩ Ngai, rũĩrĩra anake aitũ, rũĩrĩra airĩtu aitũ, rũĩrĩra anake aitũ, rũĩrĩra airĩtu aitũ, rũĩrĩra ciana citũ, marũĩrĩra Mwathani. Reke matigathiĩ na mũiyũro wa mbeca, reke matigathiĩ na mũthiro wa mbeca. Ndarenga tamaa ya mbeca kũrĩ anake na airĩtu, ndarenga thuti ya mbeca kũrĩ anake na airĩtu, athuri na atumia, ona ciana nyinyi. Nĩ ndarenga thuti ĩno ya mbeca, nĩ ndang'aũrania magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai ũkwĩonania, wĩ Ngai ũkwĩgocithia. Ũtwĩrĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ndũkareke ciana citũ cingĩre gĩkuũ-inĩ kĩa nyũngũ ĩno ya mbeca nĩ tondũ wa kũhunithio, nĩ tondũ wa roho wa wonje, nĩ tondũ wa roho wa ikuũ. Nĩ twarega Ngai, nĩ twarega mũrĩithi mwega, nĩ twarega mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ twarega mwene hinya, nĩ twarega mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtheru igũrũ rĩa anake aitũ, wĩ mũtheru igũrũ rĩa airĩtu aitũ, wĩ mũtheru igũrũ rĩa athuri na atumia, ona ciana cia ngenge. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru. Eheria gĩkuũ kĩrĩa kĩrĩ nyũngũ-inĩ ĩno ya mbeca, kĩeherie Ngai, kĩeherie Ngai, kĩeherie Ngai. Eheria gĩkuũ gĩkĩ Mwathani, eheria mũthiro ũyũ Mwathani, eheria wonje ũyũ Ngai. Angĩ nĩ megũikĩrio roho wa kwĩita na kwĩũraga, angĩ nĩ mekũra methwo mĩciĩ na meage na matikoneka. Ehereria aciari ruo rũrũ Mwathani, ehereria aciari ruo rũrũ, eheria ruo rũrũ Mwathani. Thengia gĩkuũ gĩkĩ Ngai, thengia mũthiro ũyũ Ngai, thengia mũthiro ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha, thengia wonje ũyũ Ngai. Roho wa kwĩita ũrĩa ũrekereirio thĩ, tũthengerie mũrĩithi ũrĩ hinya, tũthengerie mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũthengerie Ngai, tũthengerie Ngai, tũthengerie mũrĩithi mwega. Twagũthaitha tũthengerie gĩkuũ gĩkĩ, gĩkĩ gĩkĩrĩtwo mbeca-inĩ, gĩkĩ gĩkĩrĩtwo nyũngũ-inĩ ya mbeca. Tũthengerie gĩkuũ gĩkĩ Ngai, tũthengerie mũrĩithi mwega. Tũhe gũtaũkwo na kũmenya, tũhe ũũgĩ na ũmenyo waku wa mahinda marĩa tũratũũra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru anake-inĩ aitũ, wĩ mũtheru airĩtu-inĩ aitũ, wĩ mũtheru athuri-inĩ na atumia, ona ciana-inĩ nyinyi wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru nyũngũ-inĩ ĩno ĩkĩrĩtwo gĩkuũ, ĩrĩa gũtaha anake aingĩ, ĩrĩa gũtaha airĩtu aingĩ. Wĩ mũtheru nyũngũ-inĩ ĩno. Nĩ twamĩng'aũrania, twang'aũrania ũgo wothe na ũragũri wothe, twang'aũrania ũhoi wothe wa mĩhianano, twang'aũrania magongona mothe marutĩtwo
magĩathĩrĩrio gĩkuũ kĩa anake na airĩtu, magongona mothe maretia thakame, nĩ twaregana namo. Twaigĩrĩria wara wothe wa ndaimono, twaigĩrĩria wara wothe wa Saitani, twaigĩrĩria wara wothe wa Saitani, twaigĩrĩria wara wothe wa ndaimono, twaigĩrĩria wara wothe wa mũcukani. Saitani nĩ tũkuonete na tũgataũkwo nĩ mĩbango yaku, ũgereire mbeca-inĩ nĩgetha ũnyitie andũ aingĩ. Nĩ twang'aũrania magongona maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mũigua tha. Nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ kũguũrio ũndũ ũyũ kĩgongona-inĩ. Ti andũ aingĩ mekwaria nĩ tondũ wa gwĩtigĩra. Thengia roho wa guoya thĩinĩ witũ. Twagũthaitha ũtũhe security ĩrĩa yo, ona ũtũhithe mũno Mwathani. Tũhithe Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndetia security kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ĩrĩa ĩgitagĩra na ĩmenyagĩrĩra. Nĩ twang'aũrania ũthamaki wothe wa mbeca iria irutĩirwo magongona inyitũkie ciana nyingĩ. Nĩ twaũng'aũrania kuma ũthamaki-inĩ kinya ũrĩa mũnyinyi mũno. Nĩ twaũng'aũrania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, kũmenyerera watho wa Ngai. Menyerera muoyo na ũgĩ, na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Niĩ kũmenyerera watho wa Ngai, nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ, na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Tiga ithiritũ na remi, matuinĩke nwa ciao nĩ cia ruo, nĩmaregire kĩrathimo, wĩgunyi wao no kĩrumi. Itiĩratiria maya gwĩthima, ngoro yaku ona ya kwĩrigwo, ithime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga. Ũiĩ Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maikarĩ kanja, na wĩtigĩri na wathĩki cirĩgĩrĩire kĩrathimo. Ithiĩ Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka, ngoro ciĩrire wĩhokeku, ũkirĩrĩria mathĩna. Ũiĩ Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maikarĩ kanja, na wĩtigĩri na wathĩki cirĩgĩrĩire kĩrathimo. Ĩkũrĩ bũrũri mwega gĩkeno kĩerũ, ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ, mehumbĩte ũira wa tũrũme. Ũi kũrĩ bũrũri mwega gĩkeno kĩerũ, ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ, mehumbĩte ũira wa tũrũme. Ũiĩ ciana cia Ngai thiaga imwe na ũgĩ, na mũthenya ũrĩa ingĩ marũmĩrĩire gĩkundi, makiugaga nĩ watho marũmĩrĩire.
Uiye twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira wa ũrĩa ũndũ etĩkĩtie amwe makararia ndeto cia tũiye gwaikio mahiga Stefano nĩahũrirwo na maikio mwaki-inĩ Sadiraka nĩmaikirio ũguo Ngai witũ nĩ mũhotani ũiye gwaikio mahiga Stefano nĩahũrirwo na maikio mwaki-inĩ Sadiraka nĩmaikirio ũguo Ngai witũ nĩ mũhotani ũithikĩrĩriai inyuothe mamũrĩtwo nĩ Ngai o ĩrĩa mũgũtũka nĩgũkirĩrĩria mũkaeo thũmbĩo ithikĩrĩriai inyuothe mamũrĩtwo nĩ Ngai mĩnyamaro ĩrĩa mũgũtũka nĩgũkirĩrĩria kwanyu gatũma mũkaeo thũmbĩo makie keno kĩnene gĩkeno njigĩirwo igũrũ acoke ohe thũmbĩ atĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu twĩharĩriai nĩgetha tũgoce Ngai ithe witũ tũhũrĩra Jesũ witũ rũĩ ũguo kahora nĩgetha tũgoce Ngai witũ haya wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu oiye thikĩrĩriai inyuothe mamũrĩtwo nĩ Ngai oiye nĩgũkirĩrĩria kũnyuũra tũma mũkaeo thũmbĩ thikĩrĩriai inyuothe mamũrĩtwo nĩ Ngai oiye nĩgũkirĩrĩria kũnyuũra tũma mũkaeo thũmbĩ oiye kũu tũgathiĩ ũthiĩ maithori mĩnyamaro itũ nĩkariganĩra na gĩkeno kĩna na gĩkeno njigĩirwo oiye coke thũmbĩ atĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro oiye Johana nĩonirie arĩa megũtoria thũmbĩ na kuothio ikina maheo rĩtwa rĩkĩrĩrwo gĩkeno kĩna na gĩkeno njigĩirwo igũrũ acoke thũmbĩ atĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria ũrĩ bũrũri gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira oiye kũrĩ bũrũri gĩkeno kĩerũ oiye mehumbĩte ũira tũrũme oiye ciana cia Ngai thiai mwĩna ũgĩ marũmĩrĩire gĩkundi makiuga nĩ watho marũmĩrĩire oiye ciana cia Ngai thiai mwĩna ũgĩ oiye
Oiye gwa kinyaria mwathani aurairwo tukiruta wĩra ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makaragia ndeto ciako Oiye waikia maiga Stefano nĩaurirwo na waikia mwaki-inĩ Sadiraka nĩmaikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ Mwathani Oiye waikia maiga Stefano nĩaurirwo na waikia mwaki-inĩ Sadiraka nĩmaikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ Mwathani Nĩkũmenyerera tho wa Ngai nĩtwakũmenyerera muoyo na thĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria arĩkanĩire na thĩ Oiye kũmenyerera tho wa Ngai nĩtwakũmenyerera muoyo na thĩ Oiye na irĩkanĩro cia Mwathani iria arĩkanĩire na theru Aiya Oiye tigai thirito na remi Makimenyerana ciao nĩ ciaruo nĩmaragire kĩrathimo kĩgunjĩwa na kĩrumi Niĩ wana kwĩmenyerera mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda wĩtongoria Oiye ratiria maya gwĩthima Mĩkaro ya kuona na kwĩrima Wĩthima menyekana nĩguo o mũtheru aũtaraga Wapisha ngwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Oiye ro mutheru arĩkia wĩra Atongoria atheru nĩguo tũinũke Mũthiri mũhĩtũkamona Ĩmĩirĩ yake ya thamaki Oiye wana wa kwĩmenyerera mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ Oiye nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda wĩtongoria Niĩ mwathani wakwa ndakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene Baracĩruru ihana mahiga ũrĩa thũ ciakwa ingĩcereire Niĩ mwathani wakwa ndakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene Baracĩruru ihana mahiga ũrĩa thũ ciakwa ingĩcereire Ndakũhoya ũrekie mũraika Ekinya kũu karĩa makomete ngoro-inĩ yakwa njarĩ iroru Niĩ nyũmba yaku akire na thĩna ũgitĩirwo nĩ ũrati akire ũgwate kĩhoto aragia kiugo gĩkandana Thĩinĩ wa rũire mbara yarĩ ina athamaki a thĩ magĩgũtigĩra ona Sodoma ũgĩtigĩrwo Nĩguo Ngai Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ Gĩcaragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota monene ma Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ Gĩcaragu na nyota nĩ mũingĩ ma Oinde
yaku ndaririkana nyendo cia thĩna ndungata ciaku itũraga maithori Nĩguo Ngai witũ Ithanagia nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana nyendo cia thĩna ndungata ciaku itũraga maithori Mwathani wakwa thĩna no tawe rĩngĩ ng'aragu na nyota nĩ mũikĩma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ithanagia nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana nyendo cia thĩna ndungata ciaku itũraga na maithori Oye na nyesa na chava magi wajeto Oye inayobo Oye kuvaria wikina oisi Anatikorana Umena modo na mayo Anaire nyana buku Oye kuvaria wikina oisi Anatikorana Oye kumena modo na mayo Anaire nyana buku Oye kuiguana matoni Nagana na maidoni Oye mwadana kiria oka Amaki na obiriti Oye na nyeza na siava maki Oikala mkora ina Miedo me atoria le donde cairo Miedo me ina igoro Na casa itani na jabatia Mazona kagiria Miedo me atoria le donde cairo Miedo me ina igoro Na casa itani na jabatia Mazona kagiria Eluya na kweli modo Otae dae Nadae dae diaya Oye nadae dae Nadia dioe Nadia menya ate dioe Nĩguo Ngai witũ Niĩ Jesũ arutĩire akĩtũcaria Akĩtũcarĩria twana Nake Saitani nĩendete Tũtikainũka na Jesũ Haleluya na kweli mũndũ ũtoĩ ndoĩ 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 ti wega Na tũire itoĩ na ndĩriũĩ Na ndiamenyaga ndĩriũĩ Niĩ mũthamo ũyũ nĩguo thime
mũthaba nĩguo thimĩtwo wĩra gĩkwo nĩ Jesũ Saitani ethaya kũrekareka gĩkwa kĩringana Haleluya na kweli mũndũ ũtoĩndoĩ ndoĩ ti wega na tũiraitoĩ na ndioĩ na ndiamenyana na ndioĩ nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩkũĩ ũine ndacokia ngatho mbere yaku kuga nĩ wega kũraga ũiye na ndiĩndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete ũiye na ndiĩndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Yetiene waira marũa mabana makwendanaria ndĩra igũrũ ikĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanjire itharoro ũrire ndakaragia thiaye nawe ngĩtara bũrũri niĩ ndakaragia thiaye nawe ngĩtara bũrũri niĩ nĩ waire marũa mabana makwendanaria ndĩra igũrũ ikĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanjire itharoro Wapishangwe kwa Yesu. Chezea Yesu makofi ya juu vizuri. Makofi ya juu kwa Yesu. Hallelujah. Ifahora imereirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo agĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ifahora imereirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo agĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe mokire Ngai cia mũhianano iruga mamehocaĩ magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova mambebire macokia Misiri na magĩtharania makĩragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na inya atũ na ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra arĩa magatũma matikoerwo harĩ kana arĩ na ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra arĩa magatũma matikoerwo harĩ kana nyenda Jehova tondũ nĩaiguĩte mũgambo wakwa kaigua ngĩmũthaitha kuona nĩanyinamĩrĩirie gũtũ gwake gũtũũra thathayagia rĩtwa ĩkũhingĩria Jehova mĩtwa ĩrĩa etire kũhingia nĩmĩhingie andũ ake othe marĩo mamwĩtĩkie tondũ nĩatũrire muoyo wapicangwe kwa Yesu. Ndeinagĩra Ngai wakwa ndeinagĩra Ngai wakwa ndeinagĩra Ngai wakwa matukũ mothe ndeinagĩra Ngai wakwa ndeinagĩra Ngai wakwa haleluya ndeinagĩra Ngai wakwa matukũ mothe haleluya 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 haleluya
hallelujah de manaka de boine matuko makoga we moduri morogera oye moduri morogera oye we moduri morogera matuko makoga hallelujah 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 oye hallelujah hallelujah oye matuko makoga ekorogera Jesu na inyaga ya mwero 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 peshangwe kwa Yesu wapishangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu kanisa. ekorogera Jesu na inyaga ya mwero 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 Ezima kamae mamwa moere moere wala morita wa Daudi ne adaraku ezima kamae bili ra ezima kale ore moya te bili ra ezima kale ore moya nyanda oya moko makuna iguru twatea ritwa riaku kigogona kiama na kiama twine twacokeria ritwa riaku ngatho ni kwamukira magogona maitu na magogona mothe maria marutwo thiini wa nyumba yaku twaguthaitha witikire kumahitha thakame-ini ya Jesu Kristo mekirire roirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na nĩ twakena Ngai twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani nĩ tondũ wa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ nĩ wega nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũkwendete kereria security ya magegania tondu ni wa muturagia kuma kiambiriria kia ubi waku na ni ukureka ndumiriri ciaku ithie na mbere Mwathani o nginya hari ukwenda kigogona kiama twamuneana na kuri we Ngai umutuge no muhotanire murithie no murathime muturie wega-ini waku muongerere matuko maingi ma kirathimo matuko matari ma kinyaririko matuko matari ma mitangiko twamwambararia na kuri we Ngai twina athuri na atumia na anake ona ciana nyinyi Mwathani Jehova agikuma ikuo Mwathani na ithuĩ tũnyitanĩte twĩ hamwe tukaiga ndehe gũkua nĩ egũtũra muoyo nĩgetha aganage mawĩko maku ithuĩ twahotanĩrwo Ngai tũkamwambararia na kũrĩ we ciana ciahotanĩrwo nake na irĩtu nake tũkamwambararia na kũrĩ we tũgetia mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri na tũgakena Baba tondũ nĩ ũgwĩka ũguo thengio nĩ rĩtĩkĩrĩka rĩa kĩgongona gĩaku na nĩ weka maũndũ ma magegania twagucokeria ngatho na twakwambararia o rĩngĩ tũkahoya kũhithwo nĩwe thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩ tũĩ nĩ tũrĩ na ciana irahingire macukuru Mwathani Jehova Ngai na me matũũra-inĩ Ngai twĩnao mũthĩnjĩri mũnene marĩithie no magitĩre Mwathani na arĩa matahingĩte nĩ ũndũ wa igeranio korwo hamwe nao macukuru-inĩ Mwathani hotana mbara ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe twetĩkia na twerĩgĩrĩra Mwathani atĩ maũndũ mothe me mũbango-inĩ waku wothe ũgũkĩte kĩrĩa kũiyĩrĩte
aroinũka nakĩo nĩ tondũ nĩ twarĩrio, watwĩra nĩ kwaranĩria tũkwaranagĩria, na nĩ twacokeria ngatho mĩario yaku tondũ andũ maranagĩria mendanĩte, na nĩ twaiguithanĩria Ngai tondũ nĩ twaigua maũndũ mothe mahithĩtwo gũgwĩtigĩra-inĩ Ngai, twaigua maũndũ mothe mahithĩtwo maathani-inĩ maku Mwathani, na nĩ twaiguithanĩria Ngai atĩ ũguo nĩguo twĩrirĩirie, nawe gĩtũiguĩre tha Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Kei tũrathime ndungata ya Ngai Archbishop John Githire. Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop John Githire. Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Mwendithĩrie mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo. Amen. Ngai akũrathime, wĩ wa goro mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩ tũkwendete ithuothe hamwe na ciana citũ, na inyuĩ mũrĩ a goro mĩtũrĩre-inĩ. Ngai amũrathime, nĩ tũmwendete mũno. Kĩgongona gĩa Theophilus nĩ kĩmwendete mũno hamwe na ciana cianyu, ageni othe na andũ othe, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Kei tũtiranĩrĩre mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkie gũtũũra. Kei tũikare thĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta ageni arĩa tũrĩ nao matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Akorwo ndũrĩ wakorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ, guoko igũrũ. Mũgeni ũtarĩ woka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. Mũgeni. Haleluya. Nĩ ndĩramuona, ndiũ mwĩtigĩraga kĩ, no Ngai no mwĩhokeku kĩrĩa mũkũiyĩrĩte mũinũke nakĩo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe mũirĩtu ũrĩa wahonokire mũthenya wa Sunday atwĩre kana nĩ agwĩte kana no atũrĩtio honokio na agĩũka. Ciana cia nyina na ithe wa Ngoiri nĩ ndamona gũkũ, ona inyuĩ karibuni sana, karibuni thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Aciari anyu me gũkũ, maũndũ manyu mothe me gũkũ, mumekaribishwa sana katika jina la Yesu Kristo. Ũrĩa wahonokire mũthenya wa Sunday akiehera, ciana cia nyina na ithe wa Ngoiri, karibuni sana. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Peris na ndio mũhonoku ndigwĩte. Ngai nĩ wamenyereire. Amen. Na gwĩke wega. Saitani endaga gũthiĩ akĩrutagĩrwo ũira, tondũ macio nĩ maciaro marĩa maciarĩirwo ruo-inĩ, kwĩna inyũrũri nyingĩ. Kwoguo Ngai no eciaragĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Ngai akũrathime. Ngoiri karibuni. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Kenererai ciana cia kĩgongona nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Wambui na nĩ nyendete Jesũ. Mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Mũigai. Mũrĩega. Inyuĩ nĩ mũnjũĩ. Inyuĩ mũrĩega. Ndakena nĩ kũmuona. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mũnyua na Ngai nĩ mwega. Na Yesu asifiwe. Mwathani Jesu aheo goco.
Kenjuge njitagwo Mary wa Njung'e na Jesu ni mwathani na muhonokia wa muoyo wakwa. Ni gukena ngenete ni gucoka giikaro giki. Mwathani arokumio. Ni tondu ni tuonete wihokeku wa Ngai. Bona asifiwe. Ni tuonete unyitaniru wanyu. Mwathani akumio. Ni tondu hindi iria turacakayaga ni muracakaire na ithuĩ. Mwathani akumio. Na nikio ni tukite kwira Ngai ni agiriire. Bona asifiwe. Ni tondu twiragwo atiriri ni kuri na mahinda ma kugetha ni kuri na mahinda ma kuhanda. Mwathani akumio. Tugakeigua ni mahinda tuguka gucikwira Ngai ni agiriire iguru ria maundu mothe. Mwathani arogocwo. Ni ndiraigua nyihite muno ndugamite kigongona-ini giki gia Theophilus. Bona asifiwe. Ni tondu ni ndikiendete. Mwathani akumio. Ni tondu dad ndaturekereirie. Bona asifiwe. Pastor Lucy ndaturekereirie. Ona inyuo all the members mutiaturekereirie. Nie no njugire wega wa Ngai umuigane. Amen. Keina kou murathimwo hamwe nginya na muiritu uria utariho. Yesu mudharafa wakwa ikire mwathani wakwa ona ingi mamurega gukurumirira we wangwirire kafadigane narata ndaria kirathimo iguru ria ciana ici Mwathani, na ndaria kirathimo iguru ria ciana ciao. Rugama ithenya-ini ria mami wao na baba wao. Reke ngwatanĩro ĩno ĩtũre na ĩtũre ĩrũmĩte kũna. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Makiumagara na makĩhũndũka me guoko-inĩ gwaku. Rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao me guoko-inĩ gwaku. Nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa matigwo nĩ aciari ao erĩ. No nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte ithenya-inĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Hinya waku reke wonekane. Marũthĩrĩria reke makona hinya wa mũtharaba. Mũgambo waku reke maũigue na mawathĩkĩre. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithagia na andũ aku arĩa wendete, wĩgocithie na ciana ici Mwathani, wĩonanie igũrũ rĩao. Mbara ĩngĩkamaritũhĩra nĩ ũkamarũĩrĩra Mwathani. Mangĩkorio ciũria matekũhota gũcokia, Roho wa Ngai nĩ ũkarũgama ithenya-inĩ na ũcokie. Ngai kĩgongona kĩama mangĩgathinĩkanio, nĩ ũkamatirĩrĩra nĩ tondũ we nĩwe mũtirĩrĩri mwega. Mangĩkarĩrĩrwo, Jehova marĩrĩrie arĩ guo, no marĩrĩrie arĩ we. Mangĩgacirĩrwo ũũru, mahotanagĩre hitho-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ ruo na nĩ kĩeha na nĩ maithori gũkorwo matarĩ aciari ao erĩ gũkorwo matarĩ ho. No ndũragio kĩũria nĩ mũndũ nĩ twagũcokeria ngatho. Na we nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ maya. Nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twambararia moko maitũ na igũrũ ta kĩgongona gĩaku. Twoiga bamĩrĩ ĩno ya ithe na nyina wa Ngoiri nĩ ndathime. Twoiga andũ aya nĩ arathime. Twamatigithũkania na roho wa ikuũ, na twamatigithũkania na iroto cia kũrota na aciari ao. Twarĩria maroho ma aciari ao twamera makome na makome biũ. Meterere kũriũka kwa andũ akuũ gũkinye. Meterere kũguũranĩrio kwa andũ arĩa atheru gũkinye.
mutikarahoke kunyarira ciana ici, mutikarahoke kugia ruciaro ruru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai amũrathime na mwena basa ya ngatho no mũrehatĩrĩria ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa igongona rĩrĩ, na ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ kũhanda mahanda, hĩndĩ ya kũgetha no ĩgũkinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wakumio gacokia ngatho nĩ tondũ waku we nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kĩrĩa wagaya nĩ gĩgũgũtũũria tene na tene, na ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wa mahoya ma monthly prayer mweri 7 mweri wa 11 tũgakorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na igongona rĩu rĩgakorwo rĩgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Igongona rĩkoragwo rĩrĩ iritũ hanini nĩ tondũ nĩ rĩbataraga kwarĩrio kũnene, nĩ rĩbataraga mahoya maingĩ tondũ nĩ gũka kwĩrwo ũhoro wa mwaka ũcio wa 2026 ũrĩa ũhana. Koguo mahoya maku nĩ marabatarania mũno na gũka gwaku nĩ kũrabatarania mũno, tondũ nĩ tuonete kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ihinda o ta rĩrĩ rĩa mweri wa 10 tũkĩrathĩrwo ũhoro wa mwaka wa 2025. Maũndũ macio nĩ tũmonete o ũrĩa mathiĩte na ũrĩa maikarĩte. Koguo ndĩrakũririkania ũhoro wa mũthenya ũcio ũgoka na wĩtĩre mũrata. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda kuga kwĩna moritũ maingĩ mũno, tũmenyerere ciana citũ tondũ nĩ marekera kũhinga cukuru. Tiga kwĩhokera mũndũ mwana wa kairĩtu kana wa mwanake, ndũkamwĩhokere onaũ. Wĩrĩithĩrie mwana waku, ũmũrore wega, nĩ tondũ mahinda marĩa ma ciana gũkorwo itironekana tũmonaga hĩndĩ ĩno cukuru irĩkĩtie kũhingwo. Twana tũingĩ tũkagerera maũndũ-inĩ maritũ, twa tũirĩtu nginya twa tũhĩĩ tũkĩhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ andũ. Kwoguo rekei tũmenyerere ciana citũ, tũtige kũmarekereria o ũguo. Na igũrũ rĩa ũguo rĩ, ona ithuĩ enyewe twĩmenyerere. Rekei tũrĩe mĩrĩre mĩega, tũinĩre Ngai tũkamũrũgĩra. Ĩyo no exercise ya mũrĩre ũmwe mwega gũkorwo wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Rekei tũmenyerere meciria maitũ, tũmenyerere ngoro citũ, tondũ ngoro nĩyo ĩna ihumo ciothe cia muoyo. Na kũmenyerera kũrĩa kwama nĩ kwaga kũniara maru-inĩ. Endana na maru, wendane na Ngai, ũrĩa iguaga ũkĩinĩrwo thĩinĩ waku na ndũhotwo nĩ mbara. Ngai amũrathime. Maũndũ mothe marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, ũnyitanĩri wanyu mwega, Ngai amũrathime na mũhotanĩre. Rekei tũrũgame na igũrũ. Wĩcarĩrie mũrata, ona no ume haha ũthiĩ na hau thutha, tiga gũtũra ũrathimaga o mũndũ ũmwe. Endithĩria ũcio ũngĩ maũndũ mega, na wĩna hau thutha no ũke na haha mbere wĩrathimĩre mũndũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, na akarathima mũndũ ũrĩa eamũrĩire. Manoa nĩ arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa nĩ arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire.
caria mũrata ũngĩ na ihinda rĩrĩ ngwenda mũrata ũrĩa ũgũcaria nĩ ũrĩa ũthũire biũ, ũrĩa ũtaragĩria wonaga ũkaira ngoro, nĩwe ngwenda ũthiĩ harĩ we. Thank you. Gũkũ gũtirĩ ũguo, andũ othe nĩ arata acio me Ethiopia. Thank you, nĩ icokia rĩega. Mwendithĩrie maũndũ mega, ũgima mwega wa mwĩrĩ na mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo. Amen. Kaitwe moko maitu na iguru. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Mugie na wiki njega ya kirathimo. Mutikage mai ma Jumatatu nginya Kiumia. Mutikage nyama na mugate cia Jumatatu nginya Kiumia. Mabataro na merirĩria mothe Ngai amuhingirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Rekei tũrathime arata aitũ arĩa twendete mũno a TV, a YouTube, arĩa mũtũthikagĩrĩria na magatwĩrorera. Nĩ tũmwendete mũno nĩ tondũ wa Ngai, mũrĩ arĩ na ariũ a Ithe witũ, na kwoguo Jehova aromũrathima na mumenyagĩrĩre. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Kei turathime kigongona kia Ngai giture kiumaga ngogoyo, giture githerukaga mai matheru maranyuika na makanyotora andu. Kigongona gia Theophilus Church. Jehova arokurathima na kumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Amen. Hurirai Jesu witũ rũhĩ. Amen. Na tungatĩri othe. Amen. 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 Ngai amũrathime, tuonanĩre mahoya-inĩ. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
ona Ngai ona gwakirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ona gwakirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Ngai ona gwakirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare makekaekwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna ataku mere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna ataku mere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora athoni na rata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare
ikũrũkaga umai mwĩthare mũtioke twĩthare thĩno nĩroka kũndũ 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 umai mwĩthare. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Na marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kana Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota. TV Mũrata wa Ngai.